Elijah atwiroreire muno mena mwalimu Kemiti na ari agiothe. Mwalimu mucio chitikiria njuge atiriri. Being different is being special. Yes. Tondu nikio ureka kaundu ngurani na uria andu ari angi mekaga. That's what we call being special. Ogwo mundu ndagirwo ni kuona te muru ni undu wa gwika kaundu ngurani na uria andu ari angi mekaga tondu you are only being special. Yes. Na mundu gutuika special mwalimu mucio agithe ti wega Muno. Taru ningienda gukwira. I want to give you an example na nie mwene. Ni shukuru nyingi iria ndathomeire gutiari mukurino. Primary. Ndiririkana mukurino twathoma nake no mwiri twetagwo Priscilla watwikire ndagitari. Yes. Wetagwo Priscilla wa Rafani. Ndirona kurino angi twathomaga nao. Na kana mwiri twetagwo irimu wa Gatifa. I can't remember very well. No ni ndari kimwana gikurino twi shukuru. Yes. Na tondu ndiari mukigu. Na nenye ndakwira andu tondu andu angi njira cirigite kuga ati ndamathomithagia ndi mwarimu makorio amuthomithagia rio na kiremba mwarimu mucio we kiremba ki mutwe iguru gitire mutwe thiini ogwo ndakorire ndi different mwarimu mucio we I took the advantage. Yes. I was very popular in school. Yes. I was very bright in class. Na nie ndarikirie ginya ndi head boy shukuru yo ndathomagira. Mr. Charles Kariuki Mukanga no wale my headmaster. Yes. Akidua ginya head boy. You see they unique. Ndire mundu utajwe shukuru ngima. Nie ndathie high school, Kwelele high school, ndiakorire mukurino ungi ku. Gitwo ni andu Muyahudi, gitwo atia. Nie ndoimire Kwelele ndi head boy. Oh, ni wetagwo Muyahudi. I was the only one. Yes. Na nie ndathiaga ginya mitha ya mufea. Twali urata muno na father uria wekaga mitha Sunday. Kwelele. Ni ndathia Christian Union no ni ndendete muno mitha. Kamwikire kau kao ka maundu. Igua mukurino urathie mitha. Kogo no wetagwo ginya baniani. Kadire thamana cia hindi cia njitaga ginya sing. Oh Iraya wa Mwangi, Kibutu. Yes. Ya majitaga sing. Yes. No ndu ucio ndu atumire nie ngaigua ta ingiruta kire. You see, I was so unique. Niona Yes. college kuria ndathire. Twari akurino eri. But I stood out. Ni gwenda ugwa andu maranyona. Nyona nie ndi mukurino ungi wa mwanya. Yes. Ndikwenda gucigikurino githaukire hari andi. Andu aria othe mauga gikurino ni kiuru gutire mundu tuyaine ungiorota giakwa guo akirute mahitia. I want to stand out and be unique. No yega mundu wika maundu differently. No yega mwalimu kugweta atiriri. Ungikona andu eri handu ona mahatha no two people are totally alike. Agikorwo Ngai onire wega ombe andu menguranire niki giki giatura githinagia andu makienda kuhanana na Ngai etubire twingura do behave differently. Yes. Akorwo ni biashara na uhure biashara yaku differently. You see? Ndathire mukawa handu mwarimu mucio mundu wothe atonya mukawa ucio mawaikarathi. Yes. Kindu kia mbere urehagirwo ga slice ga melon. Ona kana ndukwendaga kuria ri no urie kameroni kene ucoke ume. Mundu ucio kameroni kau akuhe. He's just doing it differently. Yes. Kuria kungi tutungagwo na menu. Uikarathi ugukagithirio kibuku keigana Bible gitagwo men. Yes. Nie ndikiroraga ogwo ngona nduma tondu indo ingi hau ona ndiwe ni ndu na ndikwenda gwitia kiria itoi. Yes. No ukore wita wa kurehera menu acoke akurie what your favorite meal. Yes. Ugakimwira nyendete kuria kina na kina. Haya angikorwo gutiri agakwira would you mind trying our chef special meal today. Ugakimuria niki kiu chef arugite. Yes. Agakwira arugite giki na giki. You see? Twathire handu na mutumia umwe tugicemania akienda kuhe wira ndari ari thamaki ringi kuma hindi iyo ndarite thamaki mbere iyo no nie twathi tuikara thi ngiuga gwenda thamaki na ni kwa hunja muthuri witagwo hunja wa haria Bruce Spring ni ari mukawa ungi na witagwo Sahara West. Yes. Sahara West he chef wi hau witagwo Mugambi murugi thamaki njorua. Rĩrĩa twathire ndetia thamaki amiona oigire ona harĩa itendete thamaki ino ni ndaigua ta ngwenda no kwira chef thamaki oteno exactly ni areherwo mutumia ucio ari agathamaki kau uguo kuma hau tucemanagia kanjira ona gwake riu gutiagaga thamaki no mundu wekire kaundu differently kayona nitekete uguo hindi mwe. Yes. Ngathie handu hetagwo thi kana hindi yo ndiariaga ngurwe
ndathi handu hetagwo Thika ngikora mundu wetagwo Githumu Poko na ndathi ya gwika mugambo wa murimi wa ngurwe tondu ndaigua ni popular ngimwira nie ngurwe ndiendaga ngireherwo riu iria marugite yes no tene ngurwe ni gukaragwo cia karangagwo riu aya ni gucina macinaga na oven na kuma hindi yo ndihitukaga Thika itarite ngurwe ne hau haria hetagwo Githumu Poko ngithi Githumu Poko Thika ri ni ngurani muno na ni in fact ni gucina icinagwo na oven na njira ya mwanya ni racinwo ina cumbi ngukuragia ni hau yes ndikanathie ho tondu akurino ni na ngurwe ni moranitwo muno niki ni tondu ni ciatonyire mai-ini na mai-ini munyuaga thina tuikaraga mwarimu mucio yes tungikora ithuothe twikaga maundu ndu umwe yes gutari wikaga undu ngurani yes the world would be very much a boring pitch no njuragia atiriri thino ingitwike ta kiharo kia mubira very boring ithuothe tugika undu umwe gutari mundu ureka ka undu ngurani thino etuagwo interesting ni andu gwika maundu ngurani ni andu kwenda maundu ngurani uyu akenda red toguo muthi ndihumbire shati ndune uyu akenda ya mahua ona tukirorerwo guo ri Shiro akenda ya grey tukirorerwo guo ri Fidelis akenda ya yellow ndo tukirorerwo guo ri tukonekana ithuothe ri tuli andu you know that difference mahua mothe mangirutaga mahua matune mwarimu mucio ri uthaka wathi ungiuma ku marangi mothe mangiri orangi umwe ri uthaka uyu twiroragirwo ungiuma ku no hari being different Fidelis ni akwira rangi ungitiga yero dio niki giatuma kirega yero jacket ile yake ina black and yellow no ni ararega yero na njira nene muno dio ndagirega jacket ile yake ina black and yellow ina niwe othurire iyo oka nayo ekira ona korwo iria nyingi nacio ni cia black anyway mwarimu mucio yes ngugaga atiriri God wanted us to be different muoroto wa Ngai agitumba ni tutuike andu ngurani ithuĩ nĩ ithuĩ twendaga kwĩhanania na andũ acio angĩ Ngai atumire ũciarwo kũu aciarirwo mwarimu mucio nĩgetha ũtuĩke ngũrani kĩndũ kĩmwe gĩtũheaga ngũrani mũno nĩ the environment we grow in ciana cia ma dynasty itingĩhanana na ithuĩ niĩ nĩ ngũririkana gwitũ rĩ brother ya Bishop Mark Kariuki arĩ MP witũ etagwo Evanson Jau Kariuki yes nigetha atuĩke mũjumbe eheretie kĩhĩka wa Kĩmani akeheria kĩhĩka wa Kĩmani agĩtuĩka MP witũ Jau agĩcoka agĩthamĩra na hau haitũ itũra hĩndĩ ĩyo MP imwana ciake cietagwo Waiyaki na ingĩ cietagwo Ngamunywa na ngĩrĩ ciatuona tũgĩthiĩ kũrĩithia rĩ iroka kũrĩithia cina nginya iratũ na thogithi ithuĩ nĩ wamenya twĩ mũgutupu tondũ nĩguo warĩ ũndũire ithuĩ tũkĩruta tũkuo tũkaiga harĩa nja tũgatubĩra ndemu rĩ niĩ ndubĩrĩte ndemu ndĩmũtubĩri ndemu wa njorua mũno tondũ noyo yarĩ ho ithuĩ tũrutaga gũtubĩra ndemu-inĩ na rĩrĩa mbura yakiura nene kwagĩa maria we used to gũtubĩra there no rĩu ici cia Jau tondũ cina tũkuo tũhũre nginya bathi rĩ na mena iratũ na thogithi rĩ matingĩgĩtonya rĩu rĩ nĩ hakinyire handũ nĩ ũndũ wa gũtonyana na no ithuĩ twĩho imwana icio ikianjia gũkaga itarĩ na iratũ nĩkĩ nĩ environment you see nĩ environment environment mwarimu mucio nĩ shapeaga mũndũ ĩkadictate rĩngĩ mũikarĩre ũrĩa ũgũikara mathĩna marĩa twarĩ namo githĩ mũndũ kũndũ igire thĩna nĩ kothi thĩna nĩ kothi rĩ yarĩ njĩra ya kwĩra andũ atĩ ona wĩ thĩna-inĩ ndũkamake tondũ Ngai no akũrute thĩna-inĩ ũcio rĩu maũndũ makĩrĩ maingĩ tũngĩaria nĩ wega kũgweta atĩ there is a lot of beauty in being unique. You are an original copy from God, purely, perfectly and irrevocably made. Ngai agakũmba na akona ũguo nĩguo agũrũ nĩ gũikara tiga kwĩgia gũcenjia arĩa nginya mageragia gũcenjia mĩĩrĩ yao maimbe macekehe meke atĩa macenjie ngothi ũguo Ngai akũmbĩte nĩgetha ũtuĩke ta ihũa rĩa kwĩrwo thĩno nĩ andũ makene. The most universal quality is diversity. Ũtiganu ũcio ũndũ ũcio ngũrani mwarimu mũcio rĩu macio mangĩrĩ no ndĩkirie na kuga atĩrĩrĩ mũndũ mwarandĩkĩte akoiga I gave up trying to be like everyone else when I discovered how beautiful it is to be different. Nĩ wega mũno tuma na wa ndaro ndĩrona rĩu nĩ thaa 3 ĩrehanda ndimahete namba yakwa
mahe namba yakwa no iria nduire ndimuheaga namba yakwa no iria ya 0112956156 0112956156 no tume ndumiriri nguhi nigetha tumenye uria tungiteithania. Thank you, Ngai amurathime. Good morning. Riu ni hindi cireha ndatha ithatu na ni wega ngwire Fidelis Wang'ang'a kirikia guthoma mohoro toria ngweteire mundu gwitwo wake ndereba wa boda boda kuma Kirinyaga ciringi 100 na riu nawe ni ngukorwo ngigwitira ciringi 100 ni guku kwa Rebesa turugamirirwo ni BCLB na namba ni 199 na njira nguhi ndina 100 ciaku. Ucio tiguo muico ni amu thainya yatigaria ndagika 5 turari uhoro wa ciringi ingi milioni 1. Oya thimu yaku uthi hario huragira thimu hau neho kuhinya *272*1# *272*1#. Wona warikio guo ni ukuona kanyamu karoka gakwire wikire pini yaku. Wekira pini yaku riu weterere wahota kuhotana kana hi maundu make ahata guikara ogari wage kuhotana. Uririkane wageria tokinyo hotane no gutiri ndukungigiuka uhotane utageretie. Thaa ithatu. Good morning. Inoro mogene mutare Inoro Oroshine. Muingi wa Kirinyaga kuga thirikari ni irathutũkania a Kenya hari gukinyia tabarĩra cia ũkũria matũra-inĩ. Thirikari kũria ongerere kĩgĩna kĩa ũkũria hari budget ĩrĩa gathomo kiumia gĩũkĩte. Na Senator wa Vihiga Godfrey Ototsi kuga matikwĩrorera thirikari ĩkĩhotomia rũhonge rwa gĩthomo. Matanathoma budget ino can they revise na maheane capitation ya githomo uria ikoretwo ikiheanwo na ruciro ciana citu hatari githomo rugukorwo rwi eruthiru ati mbeca turoga tugutwara thiini wa maendeleo no kuria wa bururi ni bilioni 700. Icio ni mbeca nini muno ni gatata kama area-ini indo tijiganu na rora tugira thirikari ni yabetige maundu ya mangi mothe ikire maundu mayo mageka indo thiri wa mashukuru maitu ma secondary kuringana na pathway na uhoti wa shukuru o uri hana kirima turabyo kindu gitwa handout iria mutongoria mukarora ini 555 atio nio empowerment. Ithuĩ nĩ tureterwo bataraitha tutire na ng'aragu ĩyo marenda guthondeka mboco nĩ itwarirwo arĩa marabatara mboco gwitũ mboco nĩ ngũrũ. Ni mathaa mangĩ mega ndirakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngumenyithie maria tukuharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatu. Fidelis Wang'ang'a, Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Mũbango wa kũhũra a Kenya njeki matũra-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ atongoria mwahũ-inĩ wa thirikari nĩ ũthiĩte na mbere na kũmũrĩkwo. Abunge thirikari-inĩ makoretwo makiuga mbeca ici itiumĩte thebu-inĩ ya thirikari ĩndĩ nĩ mũhothi wao kĩũmbe ĩndĩ mũingĩ matũra-inĩ nĩ wĩkĩrĩire nganja kĩhumo gĩa kĩgĩna gĩkĩ. Mũthenya wa ira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kapseret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mũmbunge Oscar Sudi nĩ aratongoririe kũheana indo cia mũigana wa ciringi milioni 45 kũrĩ aikari a gĩcigo kĩu. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩwe ũratarĩria. Mucere wĩyũrĩte thito nĩ wagĩte agũri tureterwo bataraitha ithuĩ tũrĩme mucere tafadhali. Ambunge arĩa manyitaga mbaru thirikari no mathiĩte na mbere na kunyagia mbeca matũra-inĩ thĩinĩ wa mũbango wa kũvũra njeki ikundi itiganĩte gũkũ mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩyũria ciũria kĩgumo kĩa mbeca ici. Mararega kũgũra mucere witũ makathiaga kũgĩra mucere ũtarabia na mboco itarabia morũragie gũkũ. Mboco nĩ ngũrũ mĩgũnda ona mbembe irorete gũkũra nĩ tũramenyire ona mwatũthũra Ngai nĩ atwendete. Mũthenya wa ira ambunge marakororwo marĩ mwena wa Kapseret kũrĩa marakororwo makĩvuthithia makĩria ciringi milioni 45 gũkũ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Oscar Sudi agĩtetera na kuga mbeca ici itirarĩ cia thirikari. Na niwaambie na msikie vizuri kwa sababu nimeona kwa mtandao kuna watu wanaongea matope. Hakuna hata shilingi moja ya serikali iko hapa. Hata ndururu. Hii ni urafiki
Ile mimi naambianga nyinyi mimi ni mkarabati. Mwena wa Kiri mubango ukoretwo gitwarithio ni munini wa mutongori wa bũrũri nowe Kithure Kindiki guku nĩguo mubango uyu ukirumio na njira nene ni rwari munini wa mutongori wa bũrũri nowe Rigathi Gachagua. Ya rais 3 ya naibu rais 2, hiyo ni ngapi? Mumefurahi? Pale kwake tumeona leo ametuma mtu ya soprano, pelekea vijana bodaboda, pelekea posho mill, pelekea mitungi ya maziwa, pelekea sharahani, vitu ya maana, lakini Wakenya wengine anawabeba ufa. No mwingi mwena wa Kirima uri na ciira nyingi kuona rira mubango uyu wa kuvura njeki wakorwo ugiuka thiini wa gicigo giki marakorwo makibeo mbeca magakorwo makigayana no kuria kungi mwingi ukabeo indi ingikorwo ikimateithia. Guku ni ciringi 500 na magana macio 5 wira ore anake acio makorago marutithitio nginya kubebithio riua makaga kuthukuma na mundu wa bonda ni athukumaga mbeca njega na gukira 500 ngacoka ngamaka muno ngona mbunge maguku gitaro kia Mount Kenya nginya amwe magukirinyaga ati makathie kuuka ati kumutwara tware empowerment no guku matua kurete maroka kurete mboco itarabea na gutwikira maundu matangiteithia Wanjiku wa kawaida no mathi kwa magatwara makari kibikibi ithei ni kuonania kura ni gukuna andu guku gutire ndwe andu kuone ni mamilioni guku kurabea no mboco itarabea turona kure Rift Valley ni kukurabea no the real empowerment no guku ni irio cianda Kirima turabeo kindu gitwa handout iria mutongoria oka mukarora ini 500 atio nio empowerment. Ithuĩ nĩ tureterwo bataraitha tutire na ng'aragu ĩyo marenda guthondeka mboco nĩ itwarirwo arĩa marabatara mboco gwitũ mboco nĩ ngũrũ. Ngiribotri Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Pesa ya examination there was nothing, it was zero. Sasa wakajaribu wakafanya ukarabati kidogo, ile capitation haikuwa inatosha, wakakata zaidi bilioni 5 ikapelekwa katika atidio ya examination. It is going to be difficult to offer quality education or if we do not get a solution to the continuous and persistent underfunding of the sector. Nĩndĩratanya minister atĩ nĩegũtũthomera budget ĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩra mbia mũhuko-inĩ wa mũingĩ no ti kũimbia kĩondo gĩa thirikari. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ mwandĩke handũ hothe ategemeaga gĩbarũa kĩrĩa gũthiĩ ũrute ũheo ciringi 200 nginyagia ciringi 400 nĩ matikahutie kĩndũ gĩtagwo irio. Honge cia wathani ruhonge rwa ucirithania na mbunge ya bururi ni imwe cia iria ikuongererwo mbeca na njira nene thiini wa budget ya mwaka wa kigina 2025-2026 iria gatemanio giikaro-ini kia mbunge ni Minister John Mbadi Muthi wa Ramithina riri gicunje kinini makiria kierekeirio tabarĩra-inĩ cia uthii wa nambere. Gicunje kinene kia budget ya mwaka uyu tũraingira wa kigina giguthie hari kuriha ngombo cia thiini na nja ya bururi na ndomwe na urihi wa mishara na aikari mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu maugite kigina kinene kia budget gibatie gucokio tabarĩra-inĩ cia uthii wa nambere matura-inĩ ta uria Weru wa Mwangi aratariria. Riri budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026 ikirie guthomwo mbunge ya bururi ni mwigunĩkĩte na nyongerera nene ya gicunje gĩa 12.9 harĩ ithano kia mbeca iria ironaga na kuria gukinyirwo ni ciringi bilioni 47.9 ruhonge rwa wathani rugikinyirwo ni ciringi trilioni 2.5 na ruo ucirithania rugikinyirwo ni ciringi bilioni 27.7 Akenya magitika kuheana maoni mao. Amareto makwa njitagwo Maina Kamunya wakiri na mutongoria kumugicũkia mbunge kia Juja ndaikia maitho hari mendekithia ma budget ya mwaka 2025-2026 ingĩgweta maũndũ mana. Ũndũ wa mbere tucokerie mbunge itu ngatho ni gukorwo ndinetikira kuongerera Akenya magoti tondu ucio niguo guoya uria Akenya ingi marari naguo. Ũndũ wa keri njuge ni ta Mukenya ndiraregana na gutuika ati mbunge itu na executive ne makuongererwo budget tondu njitikitie ati mbeca nyingĩ cia budget cibatie guthii maũndũ-inĩ megiĩ maendeleo na ũkũria wa bũrũri. Na kuna tabarĩra nyingĩ cia uthii wa nambere na iria cikoretwo cikwamĩte. Budget ya mwaka ũyũ tũraingira wa kĩgĩna ĩkĩgaĩra tabarĩra cia uthii wa nambere o kĩgĩna kĩnini ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ ũgwati. Ndĩna kĩeha mũno ta Mũkenya na nĩ kĩeha mũno atĩ harĩ budget ya 4.3 trillion atĩ mbeca iria tũrauga tũgũtwara thĩinĩ wa maendeleo na ũkũria wa bũrũri nĩ bilioni 700. Icio nĩ mbeca nini mũno nĩ gatata ka maĩ iria-inĩ. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ bũrũri witũ nĩ ũkwĩgucia mũno gũkũra na Akenya matikuona maendeleo marĩa
maria metereire kuma kuri thirikari. Patrick Mwangi watukara kuma Gakoe Gatundu ya Rũgongo akiuga atĩ ministry ya kĩgĩna ĩbatiĩ nĩ ĩcokie kĩgĩna kĩnene tabarĩra-inĩ ta cia gĩthomo, ũgima mwega wa mwĩrĩ gatagatĩ-inĩ kaingĩ iria cirahutia Wanjikũ na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Ithuĩ nĩ tũkwenda mbeca nyingĩ ciĩkĩrwo maũndũ-inĩ marĩa magũteithia mwananchi. Gũka gũthondekwo ũhoro wĩgiĩ barabara, na ũhoro wĩgiĩ maĩ, ũhoro wa health care, na ũhoro wa gĩthomo. Naguo wĩkĩrwo na njĩra nene biũ. Tondũ no tũraigua ũhoro wĩgiĩ capitation. Mbia cia capitation nacio igakoragwo nĩ cirekĩrwo na igekĩrwo right on time. Na nĩgetha gĩthomo gitũ kĩage gũkorwo gĩkwama mũno na njĩra nene. Mwago wa Ng'ang'a kuma Gĩthobokoni augĩte atĩ mũgaĩre ũyũ wa kĩgĩna ũkoretwo ũgĩthinĩkania tabarĩra cia ũthii wa na mbere, thengia mũingĩ kũrengwo igoti inene makĩria na gwĩkora Wanjikũ agĩikanĩrio nĩ thirikari nene na thirikari cia matũra. Nĩ magerie ũrĩa mangĩhugoria kũ mbia icio marauga atĩ iracokio kwĩ mwananchi wa kawaida ũyũ wahũrire kura. No nĩ hega atĩ ithuĩ tũrĩ aikarire gũkũ rĩ tukagunĩkaga na kĩrĩa twarengwo. Ngiribotra ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Rĩu tũgũkĩre ciĩgiĩ gĩthomo na mĩhang'o ya arutwo a grade ya 9 gũcagũra mathukuru marĩa magathiĩ mwaka ũkĩte nĩ hĩndĩ ĩrakinyanĩrio rungu rwa mũtaratara wa mathomo wa CBE. Mĩhang'o ĩno nĩyo ĩratura njĩra kana pathway ya kothi iria o mũrutwo akoya kũringana na ũgĩ na iheo cia mũciarĩre. Ĩndĩ nĩ ndeto ĩtukanĩtie aciari, arũgamĩrĩri a mathukuru ma secondary marĩa marĩtagwo senior school nao makiuga thukuru icio itiharĩrĩkĩte wega kwamũkĩra arutwo arĩa marathomera maũndũ matiganĩte. Charles Gĩkunga wa Kariũki no raikia ndeto ĩno Kabiru. Mĩhang'o ya gũthura cukuru iria arutwo a grade ya 9 magathomera makĩrũga grade ya 10 kana senior school nĩ hĩndĩ ĩratwarithio na mbere, aciari magĩthomithio nĩguo mahote gũteithia arutwo gũthura cukuru iria igũthondekera mũrutwo gacĩra ga kothi yake ya mũtũrĩre kũringana na kũrĩa mũrutwo aithĩranagia makĩria. Under the STEM we have tracks under STEM, pure sciences, we have technicals, we have applied science. So the 3 tracks under STEM. Nĩ mĩhang'o ĩtukanĩire to aciari amwe arĩa marauga matukanĩirwo nĩ nginyagia arutwo kuona matirĩ marakuũka wega na gũtaũkwo wega njĩra ĩrĩa mũrutwo athurĩte kũgerera, kuona maumĩrĩra ma igeranio iria mekĩte cia KPSEA kana kĩrĩa megwĩka kĩa grade ya 9 KJSEA na igeranio iria ciĩkĩtwo kuo gatagatĩ-inĩ nĩmo makahũthĩka mũrutwo gwĩtwo ĩmwe ya cukuru iria athurĩte nĩguo mahote ku advise ciana ciao magĩka placement na still macoke marore ability ya mwana, academic ability ya mwana nĩguo mahote mage choose their careers. Nĩguo mũrutwo gwĩtwo ĩmwe ya cukuru iria athurĩte, bodi ya igeranio NEC nĩ ĩgathingatithia ũigananu wa arutwo kũringana na icigo, namba ya arutwo arĩa cukuru ũmwe ũngĩhota kwandĩkithia na ũhoti wa cukuru wa gũthomithia imwe cia kothi iria cukuru ethurĩte kuoya. Ũguo nĩ harĩ cukuru ingĩhota gũkorwo cina indo icio ciothe cia pathway icio 3, na icio nĩ ikaheo kamweke ga kuoya ciana cia STEM, sports and arts ona humanities. Cukuru cia secondary iria kũringana na mũtaratara ũyũ nĩcio senior school nacio iroya njĩra 4 iria iheanĩtwo mũtaratara-inĩ ũyũ. Arũgamĩrĩri a gĩthomo makiuga cukuru ici itirĩ iragathĩkwo mĩtambo ona kana indo iria irendekana nĩguo arutwo gũthomithio gĩthomo gĩkinyanĩru. Indo ti njiganu na rũga tũngĩra thirikari nĩ yambe ĩtige maũndũ marĩa mangĩ mothe ĩkĩre maũndũ mayo mageka indo thĩinĩ wa macukuru maitũ ma secondary kũringana na pathway na ũhoti wa cukuru o ũrĩa hana. Nĩ athurire mwana cukuru ĩrĩa wendi wa mwana wake ũrĩ nigetha agathiĩ na kuga atĩrĩ nĩ rĩtana rĩatũmire athiĩ cukuru ũcio na nĩ rĩtana ya gwĩka ũrĩa endete mũno makĩria na ekora endete mũno makĩria nĩ tũgũgĩa na thundũri aingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ tũrĩhana bũrũri ta China.
Mihango ino ya guthura cukuru itanyitwo gutwarithio na mbere kiumia giukite o riria aciari marecurania ciegie marihi ma bithi kuria murutwo agetwo guthomera riri thirikari inyihitie igai ria kigina kiria kigairwo githomo mendekithia-ini ma bajeti. Thirikari yuge kana kuriha kigeranio kandi kuriha ningi twira atiri yariganirwo hata wikira mbeca igeranio thiini wa bajeti ya githomo. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na warũgamĩrĩria mathukuru marĩa marutanaga kothi cia moko TVET nĩ mathingatĩtwo makorwo mũhari-inĩ wa mbere kwagĩrithia kothi iria maraheana na nĩgetha itwarane na kothi cia kĩrĩu. Mwandĩki ministry-inĩ ya gĩthomo Ndagĩtarĩ Esther Mworia augĩte arĩa mategũkorwo makĩhĩmbĩria kothi ici nĩ kũgũithia maragũithia mũbango wa thirikari ya Kenya Kwanza. Augĩte thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra wayo wa kũnyorotha kothi ici na nĩgetha itwarane na mawĩra marĩa marĩ kuo, na rĩu nĩ wĩigĩrĩrĩki wa rũgamĩrĩria thukuru ici kũhĩmbĩria mũtaratara ũyũ. Mworia aheanĩte ũhoro thutha wa kũgomana na arũgamĩrĩria mathukuru ma TVET mũhuro wa gĩtarũ kĩa Rift Valley. As a team, we need to be very serious in what we do. Either way, we cannot afford to let His Excellency the President down in his better plan, because we are saying the better plan is transformative. We are transforming this country from bottom to up, and for us to be able to do that, we who are in training, we have to train our young people well so that they are transformative, because as a government, we need to raise this country to the next level of development. Na wanyitite miruhonge-inĩ rwa gĩthomo no mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ kũnyihio gwa kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo rũhonge rũu. Senator wa kaunti ya Vihiga Godfrey Otsotsi augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ thingithĩtie gĩthomo nĩ gũcerithagĩria kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma mũthingi. Augĩte marĩ ta mbunge ya Senate matikoretwo makiona anja ya ciũria nyingĩ ciĩgiĩ mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rũrũ. Osotsi ũrĩa ningĩ nowe mũnini wa mũtongoria kĩama-inĩ kĩa ODM augĩte thengia ya kĩama kĩu kũnyitanĩra na thirikari matigwĩtĩkĩra kwĩrorera rũhonge rwa gĩthomo rũkĩhotoma. Serikali kuu, serikali ya William Ruto, shule mingi Kenya hii zitaanguka kwa sababu ya ukosefu ya pesa. Kwanza ni kidogo, ya pili hiyo pesa ya capitation inachelewa. Mkiangusha elimu chini, mmeangusha Kenya chini. Na sisi kule kwa Senate tumeuliza mambo ya school funding, capitation, serikali haitupatii majibu vizuri. University zetu zote ziko ICU, zinakufa na mko na serikali. Hii serikali ina haja gani? Wanasema mambo ya broad base. Sisi hatukusaini mkataba wa broad base kuua elimu. Tunataka elimu iwekwe nguvu ndio nchi iendelee mbele. Noro Rushine. Tũkũrĩkĩrĩria Kĩrĩnyaga kũrĩa atwarithia a nduthi cia boda boda mwena wa Mwea maugĩte matirĩ marakinyĩrwo nĩ kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi milioni 1 iria matigĩirwo nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki mũthĩ wa gatatũ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Michael Kariũa maugĩte nĩ makoretwo magĩkungio wara rĩrĩa mathukĩrwo mbeca nĩ atongoria na kaingĩ iticokaga kũmakinyĩra. Rĩu marauga nĩ nginyagia arĩa maneirwo kĩgĩna kĩu mamakinyĩrie igai rĩao nĩguo itikorire moko-inĩ ma tũrĩa nĩme. Deputy President Kindiki nianerire hadharani pambulekire ni abeana milioni 1 ya andu mamboda bonda na kebeana milioni 2 cia andu mamusere ithu tutena batanijo cia andu mamusere milioni ria abeana Deputy President ya andu mamboda bonda itire ya kinya onomo President wanerie pambulekire pesa ni milioni 1 na kinya atumia makigua nginya atumia meitwara mari guma kigo ne twabeo milioni 1 maraturia atiriri kai mwabeo milioni muratwarire ku nona ciana ni cigirwa ira ciari kuo rundera ku atire Deputy President Saturday Sunday ni tukumira barabara na tukumira tondese citu tire turaciona nginya ndagikeno mbeca tutigwitikira irio uria ingi ciaheanirwo ni president aria kagio ikirio 500,000 akorwo kwi mbeca cia nduthi ciaheanirwo ireherwo andu aria magiriire magae maciamani twina momo aria angi maranengerwo makari aria angi makanengerwo milioni 100 no ithuĩ tũrĩ andũ a boda boda Mwea kana a Kĩrĩma turoka kunengerwo milioni 1 na niyo iratuma twambĩrĩrie kururungana.
Riboti ĩyo ĩtũtirihire mohoro maitũ maithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello. We mwega? Hanini. Wilson. Wakiuga we mwega hanini nani njĩtagwo Mũcwe kuma Inoro. Thondũkĩrĩ wagĩũka gwakwa kũrora ũrĩa nĩ magari. Kuma ndari tayari. Ha marimĩra. Atĩ? Aca nĩ ndamenya nĩ ũkũmaka. Uga moe Mũcwe nĩ ndaigua nĩ thauti nĩ yaku. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ. Wilson ni ati atuĩkeha. Niĩ ndĩ Nyahururu. We Nyahururu? Ndĩ Nyahururu Na marimĩra nĩ tomĩũĩ? Ngĩrĩ wa hau Kĩanderi. We wa Kĩanderi? Ni. Kĩanderi ndĩrecia mwena ũyũ wa Kĩharũ? O hau mũtumia waku athomithagia Kĩanderi Girls. Nĩ athomithĩtie ho mĩaka Karũndo. Wakĩona nĩ ndĩramenya. Rĩu rĩ? Tondũ Kĩanderi nĩkuo umĩte mũciĩ? Kũu nĩkuo nyumĩte. Ndĩ hau Kĩanderi, o hau thukuru-inĩ ĩyo ya Kĩanderi. Ũrorete na gwa Kembi wa Gĩtũra. Rĩu kũu andũ makũĩ atĩ andũ arĩa makũĩ wĩ Kĩanderi? Ũguo. Wilson? Nĩ mũrũ wa Kĩnga. Wilson mũrũ wa Kĩnga? No Kĩnga ũrĩa wategaga huko tene no hĩndĩ no ũkota mũĩ. Nĩ ngwĩcia hĩndĩ akĩmũĩ, no ngwĩcia andũ a hau Kahũtĩ no nga nĩ mamũĩ mũno. Rĩu Wilson ũgĩcoka ũgĩthamĩra Nyahururu? Ngĩcoka ngĩthamĩra Nyahururu. Rĩu mũndũ nĩ agĩcaragia handũ angĩhurũka. Katarĩ guo. Nyahururu rĩu wacokire ũgĩthamĩra kũndũ gũgwĩtwo atĩa? Nyahururu rĩu ngũkwĩra gwĩta ndũrĩ na niĩ ndĩ mũgeni mũno gũkũ. No rĩu haha nĩ station ya Swera kwa Mũrĩithi. Harĩa ha Swera? Swera. Nĩ ndĩrahona hau ha mahũa. Rĩu rĩ? Rebesa nĩ ũramenya nĩ njoku? Nĩ ndamenywo na ndakorwo ndageria oro ndagĩka ĩngĩ, ona nĩ andũ angĩ maranjakĩra handũ maranjĩra nĩ yacokire. Ũrauga wageria oro rĩu? Nĩ oro rĩu ũguo. Na niĩ ndagĩkũhũrĩra ngwĩre igana nĩ wakorwo ũkĩoya? Ti wega mũno tondũ ona ngũrigagwo ngũruta mbeca kũrorwo na mabati ndiuma. Rĩu ona tiga mabati ta andũ a mwako acio me hau rĩ? Rĩu nĩ wamenya cia kũmarĩha na marĩhagwo ro Jumamothi kana itakĩũĩ kana nĩguo mwĩkaga na kũu nĩ wamba warĩkia mũthako ũcio? Ũcio nĩ ũhoro wa Bwana Mũcwe. Nĩguo. Rĩu Wilson wa Kinga nĩ wahotana ciringi 100,000 cia kerĩ. Na rĩu mũndũ ũragĩkũigua korwo akĩgeria korwo ona korwo nĩ mabati tondũ itigana rĩ, hena mirioni ĩroka thutha wa ndagĩka 32. No ngũgeria. Na ndũgagĩkĩrie maita merĩ, hatirĩ bata wa gũkĩria maita merĩ. Ona rĩmwe nĩ rĩiganu Wilson wa Kinga. Ta geithia andũ erĩ Wilson. Rĩu tũngĩgeithie mũciari wakwa arĩ hau. Hau Kĩanderi.
etagwo Fresha Wanjiku marĩ na Gatiba na Mercy my sister. Yes. Na mutumia wakwa tukiri nake guku na Nyahururu. Na muthuri wetagwo ithe wa Karanja. Yes. Tuthia kanitha hamwe wa ACK. Nĩguo iria-inĩ. Ndaigua ta waritaire utanaritaya tondu wekaga atia? Itanaritaya ndarutaga na wĩra na airline. Nĩ urutete kwa ndege? Uri mutwarithia kana mukuo kana uri oko? Wa guthie tu kuma guku guthie kuria kungi. Thiini wa ndege. Ndinanyita tondu ndege-ini hari andu matuheaga irio na nyona kaingi mari muthemba uyu ungi. Ni muhirigo uyu ungi riu wakoragwo hagitagati-ini kiu. Twakoragwo turi macio mothe. Turi kutukirora uhoro wa ground na thiini wa aviation ku iguru. Okay. Yes. Koguo uhoro wa ndege ti kuigua. No hanini we. No hanini tutiagite otameka ota ongikinya 30 uguo. Ndege-ini. Ni uguo mundu gwitwo Wilson wa Kinga. Na no ngurie kiuria gitakonainie na maundu maya. Nyahuru ni ugutobora ni heho? Nie. Ngoretwo to the extreme. Mombasa. Makiria ma almost over 40 years. Yes. Na riu ndukiona ngithomithia ciana ngiuka ngiona marehe thukuru ngiona handu ingiona kapuroti kanini. Ngikigura riu niho njikaraga. No extreme ya Nyahururu tondu ni njukangaga kuo ri. Ndiri iguru muno kiheho. Ona ni ndona guguo wonaga. Ndiciragia ni handu ingikara. No nduire kuhuma ndire handu itwo bagi Gikuyu. Ndewega Wilson wa Kinga. Ngai agikurathime. Geithia andu onge othe. Asante sana, ni wega muno ucio ni muthuri wa ngenia muno. By the way, ona tiga hihi atari guo ni tungiakiarangia tondu Njariema itura rigwitwo Nyahururu ni itura rindicaga muno kiheho. Na niĩ nĩ njugaga Nyahururu tiga rĩu nĩ harĩa hatuĩkaga rĩu mwĩhĩto wĩ nyoni. Nyahururu titaingĩenda gũikara. Nĩ kũndũ kũrĩ heho ĩrĩa njeke mũno ndĩndagomana nayo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ndigwĩciria harĩ handũ he heho ta kairia kau ka Nyahururu na kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Karau na area ya Nyandarua tondu andu maugaga kuri kundu ku iguru kundu ta Eldoret ni kundu habitable ni kundu iguaga ni kuraikarika no Nyahururu no ni wega hari muthuri ucio wakirikia kuhotana Ngai aroke murathima riu ciatigaria ndagika 20 na kindu naguo riu hau hakinya ni ngugwitira ciringi milioni 1 million uria muthuri ucio angenia ni ati akorwo agerio ro riu kuringana uria twira na ni amukira ciringi 100,000 riu ri oya thimo yaku uingire haria uhane tari kuhura urahura uhinye star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Wona warikia gwika uguo riu no gweterera ogo muthenya ni waku ni ugukorwo ri waku no ngoroti waku ndugukorwo ri waku hau ngakuririkania wahota kugeria na wage kuhotana no gutiri undu kungiuka ukihotane utageretie. Good morning. Ihinda riu riria rigugiuka thutha wa ndagika 28 ndiragwitira ciringi milioni 1 star 272 star 1 hash. Mundu gwitwo wa Ndaru atanaima ni akorwo amurika muno uhoro wa ndungituikanie na nie ndingituika we na Ciro wa GP no guo roiga tathikiriria rwimbo ruru wega tondu na ndenda kuigua ati Ngai etagwo Ngai ni undu wa kugaya wina kiheo giaku na nie ndina kiheo giakwa uri ungi ari na kiheo giake ndungituika nie na ni ndingituika we na Ngai ni atugaire o mundu giake. Na by the way we otonjorithagia giaku konjorithia kiene ringi ni wonaga maundu ni maguikaraga ugarie na njira nene muno
na tari hari mundu njui wa ciaritwo ari fundi etagwo Gacugu akoragwo ari fundi wa kuria mwena wa Kange makuria gwito riu kuu waigwa gwitagwo Marimera na Gacugu tariu ndi kumwetha anjakire kuma January na mundu kuona Gacugu ni amwire ha ndirenda itheru riu kuma January oakaga kwene na ndari akinyirirwo ihinda ria gwakwa ni undu uria akoragwo na wira muingi no ni ndiragiciria Gacugu umuthe ni akuoneka na mundu kumuona ni amwire ndamugeithia muno na atige kirira kiingi koda atuika we ni ngere fundi na njake na de yake no ndingituika we na ake ndangituika ni good morning. Mwanya reke moto arogame arehe ke totaraira kayoyo totukatahira Get
rwimbo rũu nĩ rwangenia mũno, niĩ ndingĩtuĩka we nawe ndũngĩtuĩka niĩ. Rwimbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ Ciro wa JP rũgatũkinyithia wega thaa 3:34. Good morning. Nĩ harĩ mũndũ ũrathiĩ na mbere na kũnjĩra rĩu nĩ hagũkinya handũ thirikari na ĩcirie mũndũ kũringana na wĩra wake ũrĩa akoretwo akĩruta, nigetha mũndũ angĩona wĩra nĩ ũgũteithia maũndũ makorwo makĩambata na makorwo magĩthiĩ ũguo nigetha yaikio ĩgaikĩrie rĩngĩ. No rĩngĩ hihi hata gũkorwo na mĩtaratara ĩngĩkorwo ĩgĩteithia ro na hanini, na rĩngĩ kana hindi ĩrateithia mũingĩ na ũrĩa kwagĩrĩire. No ũndũ ũmwe ma thirikari ĩngĩka, na nĩ njũĩ nĩ iguaga, nĩ ũhoro wĩgiĩ iria rĩu rĩtuĩkĩte nĩ rĩragwa rĩgoka rĩikũrũkĩte ũguo rĩgakinyagia 40. Haha hena ũgwati harĩ arĩmi na andũ magũkorwo wona marĩmwo nĩ kũrĩma makorwo ũtonga wao nĩ waikũrũka kana nĩ magĩa na mathĩna magwaku nginya nduthi iria ingĩkorwo nĩ iraheanwo ciagĩa andũ a gũkua. Na niĩ tondũ ndiũĩ mũno ũhoro wa economy, ndĩrecia kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩrehe mbeca njerũ, new money, mbeca ĩtauma ho, nĩ ũhande mbembe ĩyo yume ĩmwe yambate ĩtuĩke mbembe ng'ima, kĩndũ gĩtauma ho nĩ gĩakũra. Ũkũrie kahũa, kĩndũ gĩtauma ho. Ũkũrie njaũ ĩyo ndĩngĩaruta iria, ĩkinye handũ ĩciare ĩrute iria, mbeca itauma ho cingĩre. Ĩno nĩ njĩra ya kuonjorithia na rĩkorwo thirikari yecirio, tondũ rĩrĩa iria rĩakorwo rĩkĩgwa ũguo no hakorwo hatarĩ hega. No ngũgĩ cia thirikari nĩ ĩgũkĩigua na maũndũ nĩ magũgĩkorwo magĩũka wega. Nĩ thaa 3:36. Rwĩmbo rũu naruo nĩ ngũkwĩrĩte no ngũkũhũrĩra na rwĩtagwo Mwĩgerekanio. Nĩ kũrĩ andũ marĩ mwĩgerekanio mũingĩ mũno. Ũngĩkũririkanagia Rebesa we ũranjigua mahinda-inĩ maya ĩkuo na nĩ cokete. Mũndũ wa mbere nĩ arĩhotanire kuma kũrĩa mwena wa Kĩvingoti, etagwo wa Kei, ũyũ nĩ ndereba wa bodaboda. Nake Wilson Kinga kwao nĩ kũrĩa mwena wa Murang'a, kũrĩa nĩ Kĩharũ harĩa hakuhĩ na thukuru wa Kĩanderi, nĩguo atwĩra harĩ itũra rĩtagwo Kahũtĩ hau, na agĩtwĩra atĩ ithe ategaga huko mũthee wetagwo Kinga, na aketagwo Wilson wa Kinga, na akĩrutaga wĩra kwa ndege. By the way, mũthee waku no akorwo ategaga huko kana atarĩ na wĩra mũnene, nawe wĩrutĩre na ũkorwo nĩ ũgũkinya harĩa ta mũthuri ta ũcio akinyĩte. Ndaiguana nĩ nyũmba arakĩrwo thutha wa kũritaya kwa ndege tondũ nĩ wa gũgĩakagĩrwo. Ngakiuga gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka, bata nĩ ũkorwo we ndũrarora na thutha, no ũrorete na mbere. Nĩ ndĩrecia mbeũ njĩthĩ haha na andũ arĩa angĩ anini haha nĩ ũraigua mũthuri ta ũcio ũrĩa atwĩra, onawe ũngĩkorwo ũrorete na mbere no hakorwo hagĩũka wega. No ndĩrathiĩ na mbere ngĩkũmenyithagia atĩ thutha wa ndagĩka 18 nĩguo ngũgwĩtĩra ciringi mirioni 1 nĩ ũndũ waku we ũterĩgĩte kũgeria, kana we ũtaramenya nĩ Rebesa ĩkuo. Nyambe ngwĩre rĩu maũndũ nĩ macenjetie mũno, tondũ mũtaratara nĩ wa mbere nĩ mũtaratara. Wa kerĩ, thirikari nĩ ĩroiga nĩ kũrĩ andũ marakoragwo na iũndũ itarĩ ho, nacio aingĩ ao kana nĩ eherie. Koguo nawe ũngĩkorwo ũgĩthaka na ũigĩrĩrĩku, ũkorwo atĩ ndũregũmĩra, ta rĩu ũngĩgeria rita rĩmwe tu nĩ rĩiganu, na rita rĩmwe tu nĩrĩo rĩgũkorwo rĩgĩkũhe ciringi mirioni 1. Tiga kwĩgũma ũgerie maita merĩ kana matatũ, aca rĩmwe nĩ rĩiganu. Namba igĩrĩ, rĩngĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgeria one nĩ kũhiũhire na ndakinyĩtie mĩaka 18, ndwĩtĩkĩrĩtio kĩwatho kana na njĩra o yothe ndũrĩ mwĩtĩkĩrie. Koguo we ũkũgeria ndagĩka ici atigara 17, korwo nĩwe ũkinyanĩirie ikĩro, na ndũkagerie maita makĩria ya rĩmwe. In fact reke njuge ndũkagerie maita makĩria ya rĩmwe. Kũgeria nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga wageria to kinya ũhotane, ona gũtuĩka ndũngĩhotana ũtakĩgeretie. Oya thimũ yaku utonye harĩ uhane tarĩ kũhũra ũrahũra thimũ, uhinye *272*1#.
star 272 star 1 hash. Wona weka uguo ni haguka kanyamu gakwira wikire pini nduri handu urite njira ikira pini yaku ni waingira thiini wa draw star 272 star 1 hash ni waingira thiini wa draw. Waingira thiini wa draw ndiu no gweterera ogoro muthenya ni waku ni ukuhotana. Ungikwa muthenya nduma waku hatikiri undu ungi ni ukageria muthenya ungi. Rwimbo rwega muno naruo ruru rwitagwo Mwigerekanio. Rwimbo rwa Ciro wa GP na ruru rwitagwo Mwigerekanio ni nyimbo ingirwo ihanaine tondu riu haha naho kuri andu maturaga megerekanagia. 1 2 3 4 Mwigerekanio mwanake tigana naguo, mwigerekanio mwiretu tigana naguo, uria nie ndireka tigana naguo pio. Reke ndimwire ni kuri undu nahi na ni kuri iregaga mitheko na murega kirwo ndarega kihetwo mundu ni arumie kothi yake. Andu me maundu na ni kuri undu ungi ungicaria kuna wageanja waigua gukigwo mbu nawe tiga kugo tamenyete gitumi kiayo. Waigua uyu ni muici nawe gathie kuiya, waigua ni muguthi nawe thie ukaguthe, waigua ni kauci nawe gakauce, waigua ni buroka nawe kaburoke. Na Mwigerekanio ni wariire ciora na kuu kungi inyuĩ ni muĩ. Andũ aingĩ mamenyerete kwĩgerekania, wona ng'ania rĩ mũrĩu ũkararamba na rĩngĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa we. Kamau aritaya na nĩ handiceti na wakaritaya mũiganane, angĩakaya higa ndũngĩrara toro na wokanjia yaku ĩgakwama. John akomba rũni ũgathiĩ gũkomba na ndũĩ wega ũkarĩha atĩa. John agũra ngari ũkagũra yaku ũkiugaga ndũngĩthiĩ na wangũra. Waigua uyu ni muici nawe gathie kuiya, waigua ni muguthi nawe thie ukaguthe, waigua ni kauci nawe gakauce, waigua ni buroka nawe kaburoke. Na Mwigerekanio ni wariire ciora na kuu kungi inyuĩ ni muĩ. We mwanake wona ng'ania akinyua ngwai ndutige kwĩgerekania ni ũgũte mbaũ kana marwa ũikio ndakio kũrĩra njera. Haya ungiona muthoni aramitwa pisi na wokoiga ikũrara mutwe angikira mini tondu ari na ikere na niguo hinjite okenyuayo. Ungithie gucera kwa nyina wa Roici ukore buriji ni Diambu utuku cio wothe ithe wa Gakenia ni mandangikoma na thayu. Waigua uyu ni muici nawe gathie kuiya, waigua ni muguthi nawe thie ukaguthe, waigua ni kauci nawe gakauce, waigua ni buroka nawe kaburoke. Na Mwigerekanio ni wariire ciora na kuu kungi inyuĩ ni muĩ. Mutumia uyu ndutige kwĩgerekania, kiria wona kwang'ania ukerirĩria ukarara mũkĩrũa na mũthuri guo bure. Ungĩigua kĩrothi gĩkĩhũra mũka na wokanjia waku na icinga na rĩngĩ nĩ mũtu mamegwetereire kĩorio magĩkaruta mũrera. Ungiona mũthũngũ ehumba ikonia na nĩ mũgũrũki ũkenyua rĩo, enjwo na kanyoi na woka mũrũtwo kĩra gatĩnĩ baconi. Waigua uyu ni muici nawe gathie kuiya, waigua ni muguthi nawe thie ukaguthe, waigua ni kauci nawe gakauce, waigua ni buroka nawe kaburoke. Na Mwigerekanio ni wariire ciora na kuu kungi inyuĩ ni muĩ. Wona mundu ejetwo ta nyũngũ ngurumanie akemota maguta tatumia mĩkondi na rĩngĩ hihi ejetwo nĩ ũndũ wa magata turo turo turo. Waigua ndĩna nduka ya kwendia mĩtumbo gatiga warimu gĩa yaku, waigua mwana wakwa nĩ arathiĩ rũraya
gũthondeka harambĩ waku athiĩ. Nyina wa mũgũre na ithe wa mũgũre ndũngĩmakũra na wikendi. Mekĩrĩte jini na menye tũkepu no ũmamenyire na ithũri. Waigua yo nĩ mũici nawe ũgathiĩ kũiya, waigua nĩ mũgũthi nawe ũthiĩ ũkagũthe, waigua nĩ kauci nawe ũgakauce, waigua nĩ mburũka nawe ũkaburũke, na mwĩgerekanio nĩ warĩire ciora na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. Mũirĩtu ũyũ wonang'ania agĩthiĩ rũthi, waigua kĩgana nĩ aranyakire mũgũthũ, ona wathaka nĩ ũkũreherwo mbuthi chunga. Weluo jia kama dhokong'o, imadho njaga nyathini to pod tin. Omera wete moricho mag pinyni, imadho kong'o to odi onge chiemo. Joha! Pipe muya inololanga mundu na hunga inzaga, leka kufananina ulakora inzira, ama ulakumirwa ufunzirwe mukari, usakuliri mujela. Oi! Ayebwa maboti gakonyereng'ania gokorore gingokora naye kwagania ogosindana na inche igokorosa bosa. Oi! Mwana jandukia yalekanye na kwa nongi numete nombani lina chendo ninge na nombale nundingwa chendo nongi asi. Ndugu yangu usige matendo ya watu, tosheleka na chochote ulicho nacho. Ukifuata ya watu ndugu utaumia bure. Wana modoje totanyo tokuru manie. Thibitari wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ maragwetera ũthũrimi wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kuma tarĩki 21 mweri wa gatano nginya tarĩki 18 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũyũ tarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na 4 kaunti-inĩ ya Nyeri. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyeria ũcio ũngĩ, nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana twarĩrie kũgerera email research@kutrrh.go.ke. Nikichill mtaani na nani, mimi na mabeste tuko ndani na plani kudimpua kibandani, haibambi bila coke namna gani. Nikichill mtaani na wapi, kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party, kamata 200 ml na mbao, kamata 200 ml na mbao, 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Here we go. Jitikiria ngũrie kĩũria we ndereba wa taxi kana boda boda bus ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ royo no ritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ, ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Ntũndanyoto ũguo mwathanire gũkwĩka atĩa na ndiona twendi haha kũmĩoya nyingĩre ngari thio mũrĩmo ũrĩa ngahoe maĩ ma kũnyua
Joke maguru Karwimbo Kariki we yariria Kegwire njuguna ninyotete na hadi ona ciringi 20 peke yake. Kota igwite horo munene. Horo riku Kamata 200 ml na mbao. Ugu ni kuga atiriri. Sodelia ya kambuni ya Coca-Cola irendagio ciringi 25. Riu irendio ciringi 20. Ai ati ciringi 20. Ni ugukunda soda ya Fanta, Sprite, ona kana Coca-Cola. Wacha turauga Kamata 200 ml na mbao. Riu ni ngumiona kundu guothe. Nduri handu na hamwe ratonya nduka-ini ukamiaga. Ndukireke nyingiri o haha nduka-ini no ndimigure. Eni na nigetha nguhe ici na ingi nyingi tucemanio hwaini tugicua chonjo. Yes, riu ni ndagika turatara nigetha ngwitire ciringi milioni 1 no mbere nene ndirenda uigire kuria kwa Citizen nduka nigetha ukorwo ukigura indo iria ugukorwo kienda imwe kwa imwe kuma supermarket yo no tago gitonyora hinya *487*5# ugikwiraga ningi kwina app ugikorwo uri ndereba wa ngari na ni wina indo ciothe ni uingitie maundu mothe riu wira to riria ungietereire handu utegete riu no ukorwo ugitirwo wira wa korwo kingira thini wa app etagwo WeGo ni app njeru na app ya mwanya muno kiugo we kiandikagwo WEGO waingira thini wa haria Google Play Store ni ukorwo kimiona na waingira thini wa Play Store ukorwo kingira thini wa WeGo. Riu hau ndenda ukwira atiriri ningi no ukorwo kingira thini wa SMS ukuingira thini wa SMS utume kiugo WeGo kuri 20425 na warikia ukorwo gikoguo ni waingira thini wa mutaratara wa WeGo. Riu ni ngwirire Rebecca ni cokete uria ureka no kuoya thimu yaku kahana ta uria uhuraga thimu no ukuhura hari *272*1# *272*1#. Wona warikia gwika uguo no ukorwo hanena maundu meri ma kuhanika wahota kugeria na wage kuhotana na ningi wahota kugeria na muthenya ukorwo uri waku. Undu wa mwanya ni ati guti undu kungiuka uhotane utageretie. Riu ciatigara ndagika 4 ngwitire ciringi milioni 1 nigukuhurira bururi wothe ukiguaga na hindi no nageria ukihinya thimu yaku *272*1# ugacoka ukona handu werwo wikire pin yaku noguo gwika weka uguo. Riu niguo ndagikwira no uhotane kana wage kuhotana. Turugamirirwo ni BCLB, namba ya BCLB ni 199. Rwimbo ruru rwitagwo ahiki a banana na niĩ nĩ ndigagwo ahiki a banana mundu uyu mwamutwarire ku okinyanire na kena irothi thite jiko inange gucuka ngari tukiona muhiki umwe warungi mukira wa bara turorete ngiona gicimaira karanja agithekana kianja guthi na kuriari gukinya merike na muhiki meagwa nirugama ngimuria mbura thaka ikurathi atia tondu arathuka wetathia yonete itarara Nandura kinjira ni muyaine niwe gwetereire akinjira nguru ndau nini yenge gikirira magire kamuno muno ta muyaine miaka mingi aikia banana tunengere imundu aikia banana mwana ndakiuma Meru aikia banana utai mwana wene aikia banana mwana ndakiuma Meru ona koroni kionje nitukuinuka nake ona koroni kionje tunengere imundu tunengere amai oyana na moikio ziongana maingira matatu yaguthi na banana ngoro-ini ngiuria iniki yatuma karanja tiganirie thite jing'ethete na ndanjugire uhoro wa mathaka ya anatia ithone
nere ukaranja wito twirigaine nake harata mundu githeni oragira thutha wa ikumi gitumi Nairobi na gicagi no makinya meri karanja tuoka nake Nairobi igucaria wira oyana na muiki wa banana magithie nake kinya muthu uyu rithoni riu twirigaine nake aikia banana tunengerei mundu aikia banana mwana ndakiuma Meru aikia banana rutai mwana wene aikia banana mwana ndakiuma Meru ona koroni kionje nitukuinuka nake ona koroni kionje tunengerei mundu tunengerei mamai karanja maturaga majuragia kwathia njagicagi mundino ninyonekaga na twaimagaranire nake tukiaica matatu cia munji guthie nginya Nairobi igucaria wira twakinya Nairobi o mundu agithie njira yake aikia banana njuria ikaimutaritha mukia kaburi kamwe ka mundu na ndari kangi aturia riragira kaburi kamwe kau gake na ndari kangi oe thutha na mbere tiga kau aikia banana tunengerei mundu aikia banana mwana ndakiuma Meru aikia banana rutai mwana wene Hello. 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 We mwega? Muno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ngwenda kwaria na Grace. Ndio. Grace we mwega? Muno. Koraria wĩthĩ ũguo. Grace we mwena ũrĩkũ? Mwena wa rĩrĩ. Kĩhingo Njoro. Kĩhingo Njoro? Kũu nĩkuo kwanyu? Nĩkuo gwitũ. Na nĩkĩ ũraria wĩthĩ ũguo Grace? Makadire nĩ thimũ no ko nĩ thimũ ĩna rĩrĩ. Oh sawa sawa rĩu rĩ. No nĩ ũranjigua. Nĩ ndĩrakũigua ingĩũka Kĩhingo Njoro rĩ. Hanyu nĩ itũra rĩrĩkũ? Itũra rĩtagwo Kĩhingo Kambĩ Njerũ. Kambĩ Njerũ. Ũgĩthiĩ torathi na rĩrĩ. Na mũtiume. Na mũtiume. Kwa Njogu wa Njoroge no ndũgũgĩkinya kwa Njogu wa Njoroge. Rĩu hau Kambĩ Njerũ rĩ. Ũgũthiĩ hanini twĩ mĩgũnda-inĩ tũtirĩ kambĩ. Nĩ area ĩyo rĩ. Andũ nĩ makũĩ. Nĩ manjũĩ. Na mũno magwĩtaga atĩa? Wa Mũthoni. Wa Mũthoni. Tondũ wa Mũthoni wĩkaga atĩa kũu? Gũkũ no kũrĩma ũguo. Na ciĩbarũa ũguo Mũcwe. Kũrĩ hĩndĩ ũhũraga ciĩbarũa? Nĩ thiaga ciĩbarũa ndona. Na rĩu nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca wa Mũthoni? Nĩ ngũingĩrĩte. Ũingĩrĩte thaa cigana? Ingĩrĩte kĩndũ thaa ithatũ na ndagĩka ta igĩrĩ ũguo. Waingĩra thaa ithatũ-inĩ? Na Ngai nĩ agarũraga maũndũ tondũ rĩrĩ wa Mũthoni. Ameni. Rĩu we nĩ watuĩka millionaire. Nĩwe ndĩretĩra ciringi milioni 1 wa Mũthoni. Amen. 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 Nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ Mũcwe. Nĩ ngoretwo ngĩthaitha Ngai na ngĩmwĩta tondũ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai. Nĩ ndakena Mũcwe na ndirĩ ndĩigua ndĩ mbere ya Ngai ndĩ na ciugo ingiuga. No Jehova nĩ aroraga andũ ake na ritho rĩega na kaba gweterera Ngai. Tondũ nĩ okaga ihinda rĩrĩa arona rĩagĩrĩire. Tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ndĩraigua wĩna ũngai, nĩ kũrĩ hĩndĩ tonyaga kanitha wa Mũthoni? Niĩ ndĩ mũkũrinũ. Haya, wĩ mũkũrinũ? Wa kanitha ũrĩkũ wa ũkũrinũ? Kũrĩ Gospel Nation. Harĩ wĩyo ũthiaga? Thiaga ĩrĩ haha Kĩhingo. Haya, na wĩ mũkũrinũ? Mũkũrinũ. Nĩ wega mũno. We nĩwe mũtumia wa mbere mũkũrinũ rĩu watũrugũrĩria mbeca ya rita rĩrĩ. Amen. Na ciringi milioni 1. Ndũkĩgeithie andũ aigana ũna na rĩngĩ hiyo na mũkũrinũ ũngĩ. Kũgeithia Kambũri. Atĩ Kambũri?
ikamburi ndikundikire ane kuotothoma kanitha wageithia akorino wa kamburi ngadageithia kamburi ndageithia pastor witu Mwangi wagaitho ni wega muno no cio rakwiriria hau ni mathirani wakwa Hello? Hey. Hello? Yes? Ni majirani. Oh, ni majirani moka gukuona. Ni majirani. Hey. Kayo gucanjamukaga na niguo umathi. Kayo gucanjamukaga tarekejarie na jirani umwe. Makenete muno ni majirani. Rekejarie na jirani umwe. Ario no mwe. We mwega? Mucoe. Niwe wainara. Mutumia tutunaga tumuhoyagira. Aina gwa gukambura. Ngai ngakiama. Haiya ngakiama mucoe. Ngai amuringira kiama. Koguo wa muthoni arari gwa gukombora. Ya gwa gukombora. Mucio watharukire kioro nduri kioro tondu ona ni agire gwakira kioro na mucwema. Tuhoire mutumia uyu. Na Ngai ni aigua. Riu we waigua wi gwaku kana gwathie atia? Waigua wi gwaku? Nini wa magonda ndahenderwo ni mutumia ungi ni ibatiriri. Nina muthoni ari mbeca. Tondu nguri magaga kabuo kihera turiganitie. Nini magonda? Ni ndoka kuga geni. Ni Ngai Ngai ndakiri Ngai. Cokeria wa muthoni. Wa muthoni. Ndoe. Ni wana mbeca. Nona nya. Hello. Wa muthoni. Riu ni ukuhurirwo ni andu are mbeca. Niguo. Nigetha makwire uria ukiona mbia ciaku. No ni rehoka umuthi kungigatuka no ni magukwareria ni magutumira 100 rimwe cia mbere. Ucoke makuhe umahe account yao maguikirie mbeca icio ingi. Ni uri account ya bengi? Ni ndaikagia kiria ciakuru. Ndaikagia. Ni ukinyete ciakuru? Sande no geka festa. Haiya ni uguo wa muthoni. Rathimwo muno. Ndina akaunti koguo manjira ni ngumane. Ni magukuhurira. Asante sana. Ucio etagwo wa muthoni ari kuria kihingo Njoro niwe watwaruka murugamo mururumo uyu na ciringi milioni 1. Tugicemanie muthenya wa Jumamothi Ngai enda na no gakorwo hihi Ngai enda nawe hihi niwe ugakorwo na mweke ucio ringi wa kwihotanira milioni 1 Ngai arokurathima. Ndiona Fidelis Wang'ang'a nake ni hariirie niguo tuthomera mohoro. Inoro Mogene Mutare Mirongo kenda na nyanya turumo kenda Mirongo kenda na nyanya turumo kenda Inoro Roshine. Mohoro maitha riri ria thaa 4. Mubango wa kuhura a Kenya njeki matura-ini uria ukoretwo gitwarithio na mbere ni atongoria mwaho-ini wa thirikari ni uthiete na mbere na kumurikwo. Abunge thirikari ni makoretwo makiuga mbeca iria irahuthika itiumite thefu-ini ya thirikari no ni muhothi wa ukiumbe. Ende muingi matura-ini ni wekirire nganja kihumo gia kigina giki muthenya wa ira gicigo-ini gia Kapseret kaunti-ini ya Uasin Gishu. Mubunge wa gicigo kiu Oscar Sudi ni aratongoririe atongoria ge thirikari ni kuheana indo cia muigana wa ciringi milioni 45 kuri aikari a gicigo kiu. Ni mwandiki witu Johnson Mureithi waraneirie na muingi wa Kirinyaga. Musere wiyurite bito ni wagite aguri tureterwo bataraica ithue turimo musere tafadhali. Ambunge aria manyitaga mbaru thirikari no mathiete na mbere na
gutonyagia mbeca matũra-inĩ thĩinĩ wa mũbango wa kũvũra njeki ikundi itiganĩte gũkũ mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩyũria ciũria kĩgumo kĩa mbeca ici. Mararega kũgũra mũcere witũ makathiaga kũgĩra mũcere ũtarabia na mboco itarabia morũragie gũkũ. Mboco nĩ ngũrũ mĩgũnda ona mbembe irorete gũkũra nĩ tũramenyire ona mwatũthũra Ngai nĩ atwendete. Mũthenya wa ira mbunge marakorerwo marĩ mwena wa Kapsaret kũrĩa marakorerwo makĩvũthithia makĩria ciringi milioni 45 gũkũ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Oscar Sudi agĩtetera na kuga mbeca ici itirarĩ cia thirikari. Na niwaambie na msikie vizuri kwa sababu nimeona kwa mtandao kuna watu wanaongea matope. Hakuna hata shilingi moja ya serikali iko hapa. Hata ndururu. Hii ni urafiki. Ile mimi naambianga nyinyi mimi ni mkarabati. Mwena wa kĩrĩ mũbango ũkoretwo ũgĩtwarithio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Kithure Kindiki gũkũ nĩguo mũbango ũyũ ũkĩrumio na njĩra nene nĩ rwari mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathi Gachagua. Ya rais 3 ya naibu rais 2 hiyo ni ngapi? Mumefurahi? Pale kwake tumeona leo ametuma mtu ya soprano, pelekea vijana bodaboda, pelekea posho mill, pelekea mitungi ya maziwa, pelekea sharahani, vitu ya maana, lakini Wakenya wengine anawabeba ufa. No mwingi mwena wa Kirima uri na ciũria nyingĩ kuona rĩrĩa mũbango ũyũ wa kũvũra njeki wakorwo ũgĩũka thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ marakorwo makĩveo mbeca magakorwo makĩgayana no kũrĩa kũngĩ mwingi ũkaveo indo ingĩkorwo ikĩmateithia. Gũkũ nĩ ciringi 500 na magana macio 5 wĩra ũrĩa anake acio makoragwo marutithĩtio nginya kũbĩbithio riũa makaga kũthũkũma na mũndũ wa bonda nĩ athũkũmaga mbeca njega ona gũkĩra 500 ngacoka ngamaka mũno ngona mbunge magũkũ gĩtaro kĩa Mount Kenya nginya amwe magũkĩrĩnyaga atĩ makathiĩ kũu atĩ kũmũtwara tware empowerment. No gũkũ matua kũrete maroka kũrete mboco itarabia na gũtuĩkĩra maũndũ matangĩteithia Wanjikũ wa kawaida. No mathi kwa magatwara makari kibikibi ithei ni kuonania kũra nĩkuo kuona andũ gũkũ gũtirĩ ndũĩ andũ kũrĩ nĩ mamilioni gũkũ kũrabia no mboco itarabia. Turona kũrĩa Rift Valley ni kũrabia no the real empowerment. No gũkũ nĩ irio cianda. Kirima turabeo kĩndũ gĩtagwo handout ĩrĩa mũtongoria oka mũkarora ini 500 atio nĩo empowerment. Ithuĩ nĩ tũreterwo bataraica tũtirĩ na ng'aragu ĩyo marenda gũthondeka mboco nĩ itwarĩrwo arĩa marabatara mboco gwitũ mboco nĩ ngũrũ. Ngĩribotĩra Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Tuthie kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa gĩkundi kĩa aikari wodi-inĩ ya Ngĩnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata morotete mũmbunge wao Gitonga Mũkũnji makiuga akoretwo akimakururiria uteti mũingĩ rĩu marenda mambe akinyanĩrie tabarĩra cia ũkũria. Kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩ mwandĩki witũ Anthony Ndwiga ũrahinyĩci. Makiaria mai maturari mao maugite mumbunge wa John Gitonga Mũkũnji mamuthirite na wendo munene no atireu ni umatiganite na gutonyera uteti wa kwiguna ke mwene kuona kavinda kare kengi aronekana aigurwa ngarire agicambia thirikari na tongoria engi wanake gutaina uregu arakwa kimekira tutie thitima Mũkũnji nĩ ndũ ikiratuma mukura ni murarwa ni ndũ ikiratuma morathie gukirira nginya tongoria account a area iria ciengi wa kuria gutae gwaku ni kuorathie gutetia tarua umire ava ugitwa ngari no nako kinyite ngari bonnet ukiaria ndeto ciamira makondovia guku maragurwa ciringi 10 gadamia na ndurenda kumenya ibana atia ni ndũ ikiratuma mutongoria okoro nwathie kuvira mbara kwene nwathie mbara mbere na gwaku gutironeka maendeleo ni ndũ kiena ri guku makiuga kuthamira gwake na kurumiria uri wa munini wa rais Rigathi Gachagua ni tweri yake no ndikae kuonekana ni mwingi wa Manyata kuona aria engi ao marevoka Mũkũnji gukura kimakinyanithiria uthii wa na mbere no uteti wa uko agicogera mwingi uria wingi nginya kundu takithiga guti kundu kwina thitima noko MP atinda akigamba atinda akiaria na kwaria gwake noko turegwa wa Munyoro atwite makariku akigendaga mbere kwariria mira tugutu karigwa ni utongoria wake utokona muthuri ucio ni ambe atuve na thayo na ndakauga getu ya thirikari atuya tutia wakwa Munyoro nave mundu nkavana na thayo ni ave mungi ucio na thayo arutera no murutwira mwega muno amuvegitio no mutumu thoko nyingi muno kaunti ngima Manyata mararigwa riwe kama thigire kura icio nundu wavanga gucierekeria mwana tutarerwa wa Munyoro kana ni atia.
kavinda rwa kauni makumite mumbunge wa mayatana ule wa MC wa Central Steve Simba nikiria marauga gwikara makiruma gangavana wa oire bandi bagukira kio na gutaria mwingi maundu maria maravangama uthi wa na mbere ikuona mwingi guo noguo ugako wina wiyathi wa kurorera wa mutongoria wia ulegwa akoretwa akiruta bakwambusa kigwa thina wa ngavana na maria mengi wira wa ngavana naruta wira wa gutuma thoko tutina thina nake mutongoria narutira atwa muthurire to mumbunge netwisira wake no thitima security na mabarabara nie vaundi ngongera undu ngirangi kwanengera mukunji asenje mithiire arathina ete miega na acokera mucine tumwendete na mumanete na Simba Buvati agatuika deputy wake ngavana tutina thina kona karugama ngavana tugaceria mtu wingi aina ndato ciengi ni acokire kwigwira endi uri maina mundu witagwa Steve Simba wa kura Runyenje Central na kumuria tu nagetwe mukunji enda wega na atigane na mundu ucio witagwa Steve Simba nu na kumuvinga to no aremirwo ni gitikia MC kuria Runyenje Central. Ngiri potira kuma kaunti ya Embu bitagwa Anthony Nduiga amukira mohoro mage wona ciehanda thaa 5 rucine ukinyitanira na muruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge gia na muthenya mwega njitagwo Fidelis wa Ng'ang'a Inoro rucine ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mío, loco. On fire, too easy. Just get me by Oko Kwenye. Sabi girl no they too like dogs. Everybody telling me to. You are my Twakinya ni mwigariko tuticaguraga cia guku ona cia kuraya Inoro shesheni hakuhe nawe riu kwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakuhe kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituhire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya ruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta MyMobi ni maundu mothe ukeheranirio na stress turakurehera MyMobi njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hina hikuria aruti wira a thirikari uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio uracoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi urabatara o kuhura *531# utangikirwo MyMobi chapa bila drama uko sorted. Here we go. Jitikiria gorie kiuria wendereva wa taxi kana boda boda bas uhoro wi haha riu kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni we go guku kwa we go tuyaga matereba na gitio toni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike mo wa ndereba cia we go ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano rurumia ngari yaku gathukume riri urenda uthukume kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi download app ya We Go umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go utume kuri 20425 We Go, let's go. Nionogetio ni kugura indo na mathogora maiguru matuka-ini hamwe na guthinika hindi rorekirwo delivery riu Jumia niyo ina kionia giaku guku kwa Jumia urona indo ciothe iria urabatara ta thimu, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo na ni uraheo discount ya nginyagia gicunjĩ kia 70% indo cia Jumia ni cia kuma brand-ini cia gikiro kia iguru ta Infinix, Xiaomi, Garnier na Nivea na mweri uyu magikungwira birthday yao ndukamakio ni haria uri
Temu Jumia mena iceceni makiria ma 240 guothe bururi-ini kuria makinyagiria customers aho indo riria magura. Ko download app ya Jumia thimu-ini yaku igira gwa Play Store o download onawe wambie gwitia kiria urabatara kana uhure 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani. Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na mbao 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Mio loco. Alililili on fire. Too easy. Kasike vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. It doesn't matter now how me kaya gapa, kaya love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Ndaiga kũinĩre rwĩmbo kama mi ona korwo ndũngĩigua. Tũtwarĩte mwambĩrĩrio nginya gatano na rĩu nĩ twakinya Jumamothi. mũndũrũme arutaga mawĩra maingĩ maritũ. Twatonya thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya na kumanagia na hau hatiri ũndũ ũngĩ nĩ kũrũthĩa. Haha wĩragwo wĩikarĩre o wega tũgakĩrũinamania naguo nĩ ithuĩ acio harĩa gũcigĩrĩra o nginya rĩrĩa 10 ĩrĩkinya tũkoragwo tũgĩtahwo maĩ ciande. Ndũkanae gũtigwo na thutha mũthĩ wa Jumamothi thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na niĩ mwana wa mũthamaki. Taigua ũrĩa tũrĩkagia ũmũthĩ nĩguo ũthondekaga rũciũ ũkũrũ ũrĩa agoni. Mũciĩ wa tũginotana. Mũrĩmi wa kahũa nĩ ũthumbũrĩtwo nĩ coffee berry disease na coffee leaf rust. Rĩu gĩthikĩrĩrie Syngenta makũreheire ndawa cia kũgirĩrĩria oro ũndũ ũmwe na kũhuhĩra nĩgetha ũgirĩrĩrie mĩrimũ yothe ya kahũa. Kũmenya ici ciĩgiĩ Syngenta nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ naguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtuginotana. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Ni mundu niguo mwathani
ngano ciao weciria nĩ cia marimũ korwo Ngai amũtherera ngoro amwĩre wĩra ũrĩa ndutĩire ingĩka noguo ndarie mwamwenda na mũmwĩtigĩre korwo Ngai amũtherera ngoro amwĩre wĩra ũrĩa ndutĩire ingĩka noguo ndarie mwamwenda na mũmwĩtigĩre Uria muturagi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩtũtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩtũkenetie mũno nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ ũguo redio ya Inoro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Kinyire Ngai nĩegũtũma tũkinyĩkuo indo iria ndũitũ matarĩ marĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo harĩ ũranagia twagereire kũ ĩitwa mahĩtũkĩire ĩnacio indo ici Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo Sheshe ya ũndũire andũ nĩngĩ arĩa matũthimaga takageriga thĩna ũrĩa tũgeragĩra tũkamenwo nĩ arata o nginya andũ aitũ na magatũcira atĩ tũtikarũgama wamono mere Ngai nĩokire wamono mere Ngai nĩokire rĩrĩ ti rĩrĩa matũnyararaga rĩrĩ ti rĩrĩa matũmenagĩra thĩna ti-itherũ mwana ndaigagĩrĩrwo ihiga ũngĩciaranĩrwo na gĩtonga kĩmwe kĩo nĩ mũrĩa ritu na mũtirĩ hakiri kĩmbĩrie indo na kĩmũtunye cenyu tondũ mwana mũkĩa ndarĩ mwene wamono mere Ngai nĩokire wamono mere Ngai nĩokire rĩrĩ ti rĩrĩa matũnyararaga rĩrĩ ti rĩrĩa matũmenagĩra thĩna ti-itherũ mwana ndaigagĩrĩrwo ihiga na thĩna atũraga ugaga nĩ makagimara matuĩke itugĩ cia mũciĩ mamwaragĩrĩrie ĩtarĩ mũting'o wehuragwo nginya Ngai andũ acio wamono mere Ngai nĩokire wamono mere Ngai nĩokire rĩrĩ ti rĩrĩa matũnyararaga rĩrĩ
Tete wamona mere Ngai nĩ okire wamona mere Ngai nĩ okire rĩrĩ ti rĩrĩa matũnyararaga rĩrĩ ti rĩrĩa matũmenagĩra thĩna ti therũ mwana ndaigagĩrĩrwo iga rĩrĩ ti rĩrĩa matũmenagĩra thĩna ti therũ mwana ndaigagĩrĩrwo iga rĩrĩ ti rĩrĩa matũmenagĩra thĩna ti therũ mwana ndaigagĩrĩrwo iga. Tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda Jumamothi mundu okagwo akiinagira kumomothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke handa mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na ngigikorwo ndwi maundu ma gucina ni rwimbo pa na kanyamu mundu angikira muhuko kungihitio guo ri gaimagara na ruru Adonege aria matuthimaga takageriga thino ria tugeragira tukamendo ni arata oginya ndwaitu amagatwa sira tetu tikarugama wamono mere Ngai nĩ okire wamono mere Ngai nĩ okire rĩrĩ ti rĩrĩa matũnyararaga rĩrĩ ti rĩrĩa matũmenagĩra thĩna ti therũ mwana ndaigagĩrĩrwo iga. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũikarĩko Live ya Saturday ya tarĩki 7 mweri wa 6 mwaka wa 2025 na gĩkeno kĩingĩ mũno rũcinĩ rwega tũgĩkũnyita ũgeni twĩgarĩke twĩ hamwe o nginyagia muda wa thaa 7 niĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ twĩna mũndũ gwĩtwo DJ MACJ OJ rĩu ũguo tũgĩkwĩhĩtĩra atĩ tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũgũkũnengereria tiga kĩndũ gĩgwĩtwo mwago na gĩkeno kĩingĩ mene tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Mũikarĩko Live. Karibu sana hatutu 99 Ainoro KE Njuguna Wairimũ official na of course mũndũ gwĩtwo DJ MACJ OJ tuigue neza biũ tukigarika o nginyagia muda wa thaa 7 cia mĩaraho gũkũ kwa Inoro thũmbĩ mwago na huho anacio irĩguĩka kwa wĩingĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. Karibu sana hadi saa 7 twandĩkĩre ndũmĩrĩri twĩtie rũrĩa wendete na ithuĩ tuĩke o ta ũrĩa we ũgũkorwo wathanĩte. Wetagwo Live Scheme arwĩtagwo wona wa mona nĩ wega ũmaririkanie andũ omere atĩ Ngai nĩ okire nĩ ũhoro ũkĩrĩ mũnene atĩa. Andũ nĩ aingĩ arĩa matũthimaga takageriga thĩna ũrĩa tũgeragĩra tũkamendwo nĩ arata oginya ndwaitu na magatwa cira atĩ tũtikarũgama wamono mere Ngai nĩ okire wamono mere Ngai nĩ okire rĩrĩ ti rĩrĩa matũnyararaga rĩrĩ ti rĩrĩa matũmenagĩra thĩna
Karibu sana. Ni jitagwo Njuguna wa Irimo buda. Hakuna na sahi hapo sawa. Uko area. Kwa hivyo niko sawa sasa. Hapo sawa. Ukaje Budeng? Niko best. Niko best. Gana atia. Niko best. Kisirani ya mweki. Watu wana kisirani leo. Wewe bayo. Uko kwega. Kisirani. Nya kule kudogo itako Hunters. Titi ugo, kadi Santon, Gorofani, Stima, Season, Maternity. Nikutagwa tau. Bana nimeruka maternity. Umwani ya Kasarani. Bana. Uko aje? Niko sawa. Nashukuru. Hata nasifu. Unajua kusifu? Ndio kusifu. Bana nasifu sababu Mungu amekuwa mwema. Ndio. Sio kwa sababu nimepata kitu mpya. Bado vile nimekuwa. Sijapata kitu yote mpya, lakini hiyo kitu hainikatazi kusema Mungu ni mwema. Ndio. Kupata, kukosa, Mungu anabaki akiwa Mungu. Bana. Amen. Tiriri. Edake na nego kuona meni. Na doko igwate dake na ogwari. Nego kinegera kanyamu kanini. Kirigite kunegera. Bikaisire. Yana hata ina kidu. No litore. Ndagabona ki. Ndio diwe akutirio naki. Ndikuisire ndiratuni ogwa ndo ginya gwito ngamera hi kari kiurahe andu ngorio niki hi ugaditwo kariga we mundu ucio ri akanjira ku ngamera njikaria thi nguhe uhoro ne kunjikaria thi agathie akagura gajagi ejagi koro weoma matu 10 hapo hivyo roko kulingana ko ni kulingana kuna lingana kuna kuanga na maklasi kuna place si ndio kuna place utapata iko juu kidogo, kwingine iko hapo matu 10 hapo hivyo, na tena kuna depend na maflavor Gotunyo wiroreire toka vikombe ngapi? Bana zingine si unajua kuna lingana vile imewekwa kama imejazwa kama mwenye anauza anafinya. Kuna vile kuna factor nyingi sira konzi. Ngore na muhoya ati niguo koragwo isawa ati ndikoragwo ifrat. Noguo no he kaundu kiraga. Agira bina tidero mwana daiga. He mundu umwe ite kugwetana ritwa athire kwa riri kwa mundu ngitagwo Wagatuthu aginengerwo bombo gwika bombo kahuragwo na guoko ka hand pump gakumitindika Adonege aria nengerwo akinengerwo ahure kabombo murigo wambate akihura uru kabombo gagiturikira mwena amagatwa sirate murigo ngiambia kuminjukira mwena riu ri twarorereirio mwena ucio waikagia kwa hanaga kihindi ni maturikagio guo gikombe makabia kunyua gya kuma na iguru. Anyhow ukaje buda aliko chonjo leo karibu sana. Hiyo kitu yako iko na kitu, sijui kama hiyo kitu yako iko na kitu. Hebu ai not available. Wewe okay, toka ligi. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri.
Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Aduri moririo ni mwenda Jesu na makiuga tene mamwendete magetiga joi ona digana ginya toshugwa marugire Jesu ebuzunguka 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 zunguka tena ebuzunguka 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 zunguka tena. Atumia moririo ni mwenda Jesu nao makiuga tene mamwendete magetiga juko ashurushuru na menye menye marugire Jesu ebuzunguka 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 zunguka tena ebuzunguka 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 zunguka tena. Anake moririo ni mwenda Jesu nao makiuga tene mamwendete magetiga irumi magetiga ndawa ciothe cia kurevya marugire Jesu ebuzunguka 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 zunguka tena ebuzunguka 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 zunguka tena. Ailetu moririo ni mwenda Jesu nao makiuga tene mamwendete magetiga woiru makiowoka goro magetiga mwago marugire Jesu ebuzunguka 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 zunguka tena ebuzunguka ebuzunguka zunguka tena. Ailetu moririo asiana cioririo ailetu moririo asiana cioririo nicienda Jesu nacio cikiuga tene cimwendete cirogaruge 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 cirugire Jesu ebuzunguka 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 zunguka tena ebuzunguka ebuzunguka zunguka tena. Andu othe moririo ni mwenda Jesu nao makiuga tene mamwendete tuonanie na moko tuonanie na moko tuonanie na moko tene tumwendete chini kwa chini chini kwa chini tumwimbie Bwana ebuzunguka ebuzunguka zunguka tena. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Maundu mothe ni mabe marugamika twambe twigarike
finest DJ Mac George Msapiri. Ende mwa Johano le mufatithania nyanyitiro na gikyo korokoroa rutwake mayuka kumuhe ohoro uria monete nginyagia makaigua marutwere akimera mathiĩ kwĩmũhonokia makamurie kana nĩ ũrĩa woka kana nĩ arĩ na ũngĩ twetereire kũigua nĩ mũiguĩte na matũ manyu kuona nĩ muonete na maitho manyu arĩa atungu rĩu nĩ marona ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio kũigua nĩ mũiguĩte na matũ manyu kuona nĩ muonete na maitho manyu arĩa atungu rĩu nĩ marona ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio miaka 12 arĩ athĩna kwĩ mũtumia wĩira thakame hutia ndigi cia kuoya mũhonokia akĩonia andũ othe makĩonagĩra iceracera itũra rĩa maĩni agĩkora kũu kwĩ mũndũ ũkuĩte nyinawe arĩ mũtumia wa ndigwa na ndarĩ na mwana ũkĩrĩ wa mũmwe kũigua nĩ mũiguĩte na matũ manyu kuona nĩ muonete na maitho manyu arĩa atungu rĩu nĩ marona ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio kũigua nĩ mũiguĩte na matũ manyu kuona nĩ muonete na maitho manyu arĩa atungu rĩu nĩ marona ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio. Igũthira mwe matanyuĩte imera maiyũrie ndigithũmaya gĩthondeka njega kũrĩa mbere kũigua nĩ mũiguĩte na matũ manyu kuona nĩ muonete na maitho manyu ona mwahutia rĩu nĩ mũraigua mwĩra coka kuona kũigua nĩ mũiguĩte na matũ manyu kuona nĩ muonete na maitho rĩu thaa inya ya rũcinĩ ĩtũkĩtie ndagĩka 46 nĩ kuga twĩna ndagĩka 14 itigarĩte mbere ya thaa ithano cia rũcinĩ atĩrĩ Mac George kũigua nĩ mũiguĩte we nĩ wĩiguĩte we mwene wĩiguĩte atĩ hapo wewe bado ala oya bado sana bado Ereu Eni Eni ndio naroiga kũigua nĩ mũiguĩte gũtirĩ ũndũ mũngiuga nĩ mũiguĩte mmesikia wamesikia hao wenyewe nyinyi mmesikia bana rĩu rwĩmbo rwega rũu rwa mũndũ gwĩtwo Mbũgũ wa Iharo nĩ wa kũrĩa mwĩki harĩa Kasarani harĩa Goshene kitu safi niandikia kona launch hiyo ngoma pale Blue Springs 10th August 10th nili 10th ni August ka Crossack 10th August na mana rĩu agĩtwĩte na agagĩtĩkĩra tũikare harĩa mbere harĩa mbere nĩ harĩ ga prestige gakoragwo ho hidden prestige mũndũ nĩ aiguaga atĩrĩrĩ tarĩ o wa bata ona wakorwo tarĩ atwĩte 1 na 2 atũricabĩre tũtĩ harĩa mbere nĩ tũkangera itugakera muno in the meantime gusa kone ũru kũiguane mũiguĩte na matũ manyu kuonane muonete na maitho manyu arĩa atungu rĩu nĩ marona ona arĩa kũrĩu nĩ marario
onane monete na maitho manyu aria tukukure une marona onare kure une marona Enderea Samuelia ire kwa Jesia uite kina duki ire maguta akira Jesi kaya dumaguku itodu wikiduga yonete waku Jesi aigwagwo yakenire muno enya nyumba yake niyo imamu thamaki agithari wake aria taburite kaningio cionio Jesi akirire koria thukia kwire inokukunina yaya kuneanite moko-ini makwa ino ti ya icoka ona kana igweta ni thiini wa ritwa ria Ngai wa Isiraeli. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri maundu mothe ni mabe marugame ka twambe twigarike Maguta Samuel akiuria kana me hari mundu ki Jesi agicokia arike ruru-ine Samuel akiuga cio niathiagirwo narua gutira makania uria makuonaga gutira makania aria magukuaga maguta ma Ngai mari thiini waku ta marigucario niuka maruirire koria thukia kwire inokukunina yaya kuneanite moko-ini makwa ino ti ya icoka ona kana igweta ni thiini wa ritwa ria Ngai wa Isiraeli. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri cia kugai gikuza muthamaki yuria baba wikite mawiko makugegania igongona riria kuruta ritikirika hariwe tondu ritikirika indo ciothe ni kunyenda niguo ndĩinaga kĩhindĩra mũthamaki ũrĩa ũnyendaga mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩ kuja Jeisho ano mbere no ndereva wa mbio thikiririe makiria ndereva wa taxi ningĩ ndereva wa bodaboda nĩ tondũ ina ngeithi nyingĩ mũno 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 uneanĩirwo kuma kũrĩa kwa Wigo ũyũ nĩguo mũtambo wa gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũragũteithĩrĩria we wĩ ta ndereva ũgakorwo atĩ nĩ ũramũkĩra commissions na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na toguo wika
ugatuika ati gutire marihi ona mamwe mahithanie ni kuga ati gutire drama commissions ciaku ikihutia up to 10%. Kaundu gatari konekana hindi ingi thiini wa kindu gigwitwo urihi wa kindu gigwitwo commissions na makiria cia taxi undu umwe na boda boda. Na wega ngwire ati kule kwa wigo mutaratara wa kwiyandikithia kuo ni muhuthu muno ni tondu wina PSV license, wina good conduct insurance, ana ningi kindu gigwitwo logbook na givandi, wewe muhituku kwiyandikithia na wigo. Download Wigo app athini wa Play Store ona kana App Store, ona kana wandike kiugo Wigo kuri SMS number 20425. Wandike kiugo Wigo utume kuri SMS number 20425. Ona yotuike gatagati ka materevale mamenyete thiri re turauga ni Wigo. Wigo, let's go. Maundu mothe ni mabe marugameka, twambe twigarike. Ikainesa kugai Kekuza muthamaki Yuria baba rekete Maweko makugegania Igokona rira kuruta Etikirika haliwe Kondo retikirika Indo ciothe ni kunyenda Niguo ndĩinaga Kĩhindĩra mũthamaki Ũrĩa ũnyenda mũno Nowe tu ndĩrĩgocaga Niguo ndĩinaga Kĩhindĩra mũthamaki Ũrĩa ũnyenda mũno Nowe tu ndĩrĩgocaga Rĩrĩa mũthiro okire Nĩwaithire moyo Ũkĩũtua matigari Nĩgetha ũkũhocithagie Nĩrĩkũgoca rũcinĩ Ngakũindĩra kwĩ mĩao Ona riũa rĩthũa Ona ũtukũ watumana Nĩguo ndĩinaga Kĩhindĩra mũthamaki Ũrĩa ũnyenda mũno Nowe tu ndĩrĩgocaga Itherũ twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ Jesũ nĩ rĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũhoeri Geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũkwendete Muoe moko na igũrũ mũgoce Ngai Mũgeithie rĩngĩ ũmwĩre nĩ ũkwendete Muoe moko na igũrũ mũgoce Ngai Geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũkwendete Muoe moko na igũrũ mũgoce Ngai Mũgeithie rĩngĩ ũmwĩre nĩ ũkwendete Muoe moko na igũrũ mũgoce Ngai Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma Nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga Geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũkwendete Muoe moko na igũrũ mũgoce Ngai Mũgeithie rĩngĩ ũmwĩre nĩ ũkwendete Muoe moko na igũrũ mũgoce Ngai Hiyo ni choice. I gonna root it is ya no.
lead me, they go. On God, mine is made up. Of course, we're going back. Non-stop, on the spot. If you go, oh damn good. I'm steady revving, on the throttle. Got eyes on the prize. Up and line, he can't police. Snatching from his hand. If I just know I'll be retort, I could be true. That's why I call. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I can never turn back. It's already too late. It won't make sense. Where am I going to? It's already too late. I've already come too far. It's already too late. We will spend the billions. We will spend for Jesus. We will shift the culture. We will heal the sick. We will raise the dead. Transform the nations. We will hear well done. We will turn the world. We will spend the billions. We will spend for Jesus. We will shift the culture. We will heal the sick. We will raise the dead. Transform the nations. We will hear well done. To follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. Come on. Etago DJ Mark George in the mix. Kiuno githa kia mbere. Turorete kuinikiriria kia Mugariko Live. Muthenya mwega wa Sato ya tariki mugwanja tukigarika guku kwa Inooro. Anawega tukuririkania tembea Kenya na View Travel. And I told you your next adventure awaits. Kurutia Self Drive Beach Holidays. Kidogo gito Safari Adventures na gatagate ka maundu mangi maige muno. Uranegererio kuma gwa View Travel ogika kidogo gito Local Tourism. Self Drive cia kinyagia ciringi 1,900. Beach Getaways cia ciringi 2,000. Aguthi ugo kinyagia kidogo gito Safaris cia ciringi 2,000. Icio nä iria ciätagwo per person sharing. Kenera kidogo gito World Game Drive. Wirore mwago wa iria ciätagwo Vibrant Cities. Na ningĩ kidogo gito Sunset. Irio kuririkana tene ona tene. Tembea Kenya Explore na View Travel. Urathimo andika SMS kana WhatsApp 0703254254. Gwa View Travel tugikwira ati ni kwina exclusive deals akuri andu aria mari yandikithia kuhitukira View Travel. View Travel oyo tungitwe kumwita tungimwita your trusted travel partner. View Travel, dream, explore or discover. Ari ni thaithano cia rucini enewega twambe tuigue matemo ma rucini wa thaithano maria tuguthomera na mundu gwitwo Ng'ash Njoroge. Hapo ni sawa Budeng. Sawa. Hapo ni chonjo. Hapo ni chonjo. Ona tucokererie na githaa gia keri giatabarira ya Mugariko Live yejitagwo Njuguna wa Irimu. Anigetwo DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe? Ni nari ndi thaithano cia rucini. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM Mogene Mutare. Inooro FM Inooro Oroshine. Thaa ithano cia rucini ngomenyithie mamwe ma maria turi namo. Etekia a ndini ya Gĩithĩramu nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie ũrũmwe na metheme kwamũranio na mĩthingi ya ikundi ngũrani cia ndini ĩyo. Akĩaria hĩndĩ ya thigũkũ ya Eid al-Adha, mwandĩki mũnene wa kanjũ ya ahunjia ndini ĩyo Sheikh Mohammed Khalifa oigĩte arũmĩrĩri a ndini ĩyo marĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kuonania ũrũmwe na wendo ta ũrĩa mathĩtwo nĩ maandĩko matheru ma Quran.
tusitumie fursa hii kati ya mirengo tukawa tuabishana, kila mmoja aonesha uhodari wa elimu yake, kila mmoja kuonesha wingi wa wafuasi wake wenye kusali Ijumaa au Jumamosi. Sisi tumeletwa hapa na Qur'ani inatuambia tutafute ndia mzuri za tabia zetu na maneno mazuri kuwavutia wasiokuwa Waislamu waone uzuri wa dini ya Islamu. Kwa hivyo ningeomba maadamu hii ni ibada na kila mmoja afanye kivyake, tusiwe na mijadala. Ihinda-inĩ rĩu nĩ orotete atongoria a kĩũteti arĩa mambĩkĩte ũteti wa ithurano cia mwaka wa 2027 oigĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ ma kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũũro. O ningĩ nĩ orĩtie etĩkia guothe bũrũri-inĩ kũhoera thayũ na mũno makĩria mabũrũri marĩa magũmĩirwo nĩ mbara thĩinĩ wa thĩ. Kama hivi sasa Kenya imekuwa vurugu, wanasiasa ado kabisa wakati wa kura wanababaisha wananchi na kuzunguka na tamaa zao za utajiri wao na ukubwa wao. Tusijihusishe na wao na katika mambo yao. Huu ni wakati hivi sasa tuombeni amani ndugu zetu wa Palestina. Watu subhanallah, hebu angalieni jana wameswali vipi. Tuthiĩ kũrĩa Nyandarua kũrĩa mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Gitau nĩ orĩtie maabitha a borithi gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ kwĩrwo ngero cia ũnyitani kĩa hinya. Arĩtie thutha wa ciana igĩrĩ kũnyitwo kĩa hinya gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ kahinda-inĩ ka mweri ũmwe rĩu. O ningĩ no akomithĩtie ngero ĩrĩa yatongirio kairĩtu kamwe kũrĩa mwena wa Gwacobe Kĩnangobu karĩa kanyitirwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo. Riboti ino ya mwandĩki witũ Simon Ngure ũmĩamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka ithano nĩ kũhũndũka na matumo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, loco. On fire, too easy. Casque vibaya uko kweli. Sabi girl no they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter now. Make your girlfriend tell you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro ceceni hakuhĩ nao nawe tondũ rwĩmbo rwĩragwo rumaga na nda. Jumamothi mũndũ okagwo akĩinagĩra kumomothĩ mwendwa nĩndarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe tondũ nĩ ũramenya ma nĩ rwĩmbo rumanĩte na thutha thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na ni Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki noneke handa mũgwanja tuthi ũguo nginya 10 hau akĩrĩ hohoro rĩ yũrenda kũigua karĩ kũtaigĩrĩra kagima tũigue na angĩgĩkorwo ndũĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamũ mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtio guo rĩ gaimagara na rũrũ Here we go. Jitikiria ngũrie kĩũria we ndereba wa taxi kana boda boda bus ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ royo noritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega tũrakũnyita ũgeni Wigo gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano rurumia ngari yaku gathũkũme rĩrĩa ũrenda ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425 Wigo. Let's go.
niki kiranunga angikorwo wina nganja gasi yaku niraruta muruke ndukagwatie thitima na ndukamake horia gasi yaku regulator-ini hingura ndirica ciothe na mirango ruta mutungi waku wa gasi nja no hurire supplier waku Hende ciothe uragura LPG kuma kuri endia aria mari na marua ma kwendia hoya uteithio rora kana kuri na maruri ma ugiteri ndukanatige irio iguru wa gasi utariho wambe ugwatie kibiriti ucoke uhingure gas hingo ciothe tigirira gasi yaku handu hena riera riega ikara uiguite ka safe mtaani ndukagirie gwithondekera indo cia mutungi wa gas horera fundi uri na kirathi gia guthondeka indo Ndomereri eno irehetwo kuri we ni ruhonge rwa EPRA ruria rutigireire ugiteri na uhuthiri mwega wa hinya wa thitima ni undu wa uthii wa nambere na ugiteri wa Kenya. Ungienda uhoro makiria kana kumenyithia mundu thina waku hura thimu 0709 336 000. Riu ngwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwana nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakwi kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya ruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta MyMobi ni maundu mothe ukeheranirio na stress turakurehera MyMobi njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hina hikuri aruti wira a thirikari uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi urabatara o kuhura *531# utangikirwo MyMobi chapa bila drama uko sorted. Here we go. Jitekeria ngũrie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bas uhoro wi haha riu kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni Wigo guku kwa Wigo tuyaga matereba na gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike umwe wa ndereba cia Wigo ni uhuthu urabatara PSV license good conduct insurance ginyaniru kibande na logbook yaku wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano rurumia ngari yaku gathukume riria urenda uthukome kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi download app ya Wigo umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo Wigo utume kuri 20425 Wigo let's go. Thibitari wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research unyitanirine na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri ni maragwetera uthurimi wa kansa ya mumero hatari marihi kuma tariki 21 mweri wa 5 nginya tariki 18 mweri wa 6 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 cia rucini o nginya thaa 10 cia hwaini. Uthurimi uyu tari marihi wa murimu wa kansa ya mumero ugatafanirio thibitari-ini ciothe cia level 3 na 4 kaunti-ini ya Nyeri. Waigua ndomereri ino kinyeria uciongi nitunyitanire bara-ini ya kuhukia murimu wa kansa ya mumero ni undu horo makiria hura 1558 hatari marihi kana twaririe kugerera email research@kutrrh.go.ke. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime ndagĩrumĩka nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inoro Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia maguru Nyeri Gaki wa Tetu
na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya Odwiro. Mio ndogo. Alililili on fire. Too easy. Kasikia vibaya uko kweli. Sabi girl no they too like God. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me carry your girl, cause you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagaruba. Twakinya nĩ mwigarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Iko Timo West. Wanakatanga hapo hapo. Mutumia kwa nyina wa Esther. Igakoya merigo soke kwanyu. Ikarambe torererio horoyo. Mwiretu oyo rando mosoke kwanyu. Mwiretu oyo rando mosoke kwanyu. Kengwire ndie ndimoe. Ndie ndimoe. Ndie ndimoe. Ona ndire ndamuona renge. Ndie ndimoe. Ndie ndimoe. Ndie ndimoe. Ona ndire ndamuona renge. As rĩu ithano ya rũcinĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 15. Karibu gĩthaa gĩa kerĩ twĩgarĩke twĩ hamwe. Nĩ tũraigua neza biũ nĩ gũthikĩrĩria kwa Inoro. Hapo vipi wewe? Mũirĩtu ũyũ tũcemanirie Thĩka, etereire matatũ cia Gatanga, anjĩra ona ta nyonete andũ kĩrabu-inĩ kũndũ ndainaga ndaci. Niĩ ndamũcokeria ndirĩ ndamuona, niĩ ndamũcokeria ndirĩ ndamuona. Timaeni niĩ ndimũĩ, niĩ ndimũĩ, niĩ ndimũĩ. Ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ, niĩ ndimũĩ, niĩ ndimũĩ, niĩ ndimũĩ. Ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Toimania ngari nake na waigua njĩra ndĩ ndigwo na wega. Wĩira wa mane ndĩ ndirĩ ndamuona. Kinya rĩtwa rĩake niĩ ndirĩũĩ. Kinya rĩtwa rĩake niĩ ndirĩũĩ. Timaeni niĩ ndimũĩ, niĩ ndimũĩ, niĩ ndimũĩ. Ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Niĩ ndimũĩ, niĩ ndimũĩ, niĩ ndimũĩ. Ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Mwendo toka tuja kuwenda Iruyo witu waitire kuraya Yenda kondine waitiro jani kangaya Iwagite kibao urengari Yenda umite haria kayole kona
na gasi iwaingirire ngari orocoku iukiru ngari-inĩ thatebai nawe warĩ na ikũmi na ithano iwaga mbaũ gĩtuĩko cukicwe nani wa dancer cups ina niĩ ndakuĩte mbuci yakwa imwendia wa mĩgũnda bamfoti gĩtondũ twarĩ thutha wa mbathi ĩyo ĩya gũcukisha tũgĩgũkua imwendwa nĩ kwendete reke kwĩre iwendo witũ waimire kĩbaũ iarata ndeithia iwe thikanga iriria rĩatũmire nyone mũndũ nĩndanĩte na kairĩtu ciro kairĩtu nyendete wega na gatirĩ itherũ no ngĩkatĩra gakenyietie gakoiga gĩkamba mwendo wa mũndũ angĩhana nguo cia mwĩrĩ gakire itathi kendo ngĩona ndendo Amuduguto Naomi Mwaura Amuduguto Shix Justin Elijah Kimani wa Kadara na Amuduguto Roja Wanyama Bendo Teach Miato Amuduguto Monica Wasandres Amuduguto Gashomo Gashomo Lydia Amuduguto Jogu wa Trench Coats Agaidike muna Amuduguto Wambu Wangando Agaidike muno Arauga riu agikoro DJ nekwenda muhiki umwe wa Nax Vegas ahuhe gihoni Amuduguto Samuel Maina agaidike muno kuma kula witagwo Mataiga Outer Ring Road Amuduguto Kush Favor arogo naye wikusana Joseph Gadu kuma kula witagwo Gatitonyere Amuduguto Naomi Mwaura na Amuduguto Susan Soni kuma kula witagwo Embusi ya Kago na Amuduguto Adi Hamisi urauga cheza Amuduguto Kaganyi Mali kuma kula witagwo Sharagita Amuduguto Jonte Suzy Boy Keno 87 na Amuduguto Kitu Gatanga good morning Dorcas Mash Thika Makongeni Kwema Amuduguto MC Peter Wagashosho Kigumo na Amuduguto Salim Charles Nakuru Barracks Kuzuria Amuduguto Mwaniki wa Nancy agaidike muno kuma kura gwitagwo Maera Mana Ivasha Amuduguto Eunice agithogori wa Ludiani ona kagidike na agithania Ludiani Amuduguto Terinjeri Mama Ketoto arauga agithirio baria muriwa 8 iri kula gwitagwo Ruruguti Hilda Kirago asalimike sana Princess Fiesta Girl Kayola Junction ana Amuduguto wa Masewa Kamwagi VP David Kamau Wawero akusalimia sana Amuduguto David Kamau Wawero Osheno akula gwitagwo Umoja Serious Limuru ajirite ni athiete Kandutura kula gwitagwo Rugai agaithania ku sana Amuduguto Lucy Jenga agaithike muno Christy Catherine Wanjuguna Amuduguto Bogwa Muini wa Iharo ona kagaithike sana Adwa magerete kuria kwa Amuduguto DJ MACJ OJ thini wa kidu giguto live ya TikTok ata Chaplin 001 Amuduguto Mungai Samuel na digi Amuduguto Josewa Eli ana Sylvester Mwangi Alex Njugi amsalimike osada atamu natuthie kwa osana anodo muko igwa macio mothe amwagwa mwigari ko live no hiduranyi tathinga o hari hothe ratuthikiriria na ni turaigwa wega na gucagura kwa inoro na niguo witikie tukuhuha kihoni Wewe Inoros Finest DJ Mac George Msapiri Netanite na kairetu siro Kairetu nyendete wega na gatire iberu no gĩkatĩra gakenyietie gakoiga gĩkamba mwendo wa mũndũ angĩhana nguo cia mwĩrĩ gakire itathi kendo ngĩona ndendo na tũkĩhũrwo mbica ĩmwe thiage ndĩmĩkuĩte
nyenda nkamuonia ndaiga kwenda na noge ukuthi ni kuga uru Kiraga rusine kanyoko como siena kenyona kajirani de kabega ndoto yudire dona gokone ni roma gama bukuini no yoranyo ni anasie konda pira itandikendo ke ona dendo na toke oro mbise mwendi agende mekuete agyo konjirani anyenda ngamuonia na kuiga kwenda na noge ukone nekuga oru Yogo na moro wake mani Walino Image Logistic International Maundu mothe ni mabe maruga meka Tuambe tuigarike Ongere nguo cia mwere ciro Ngega koruta mwere andu mamenyage ndi waku Neno nago turi nawe maica-ini Tondu ukenagia wega na ningi ukahe gitio Ndatwire itwandike ndogio na ndendo Na tukihorwo mbice mwethiage ndi mikuite Hagio kunjira nyenda ngamuonia Na kaiga kwenda na noge ukiombe nikuga uri Daniel Winston Studios Mateke dashine Ojambetie nginyare Ndata ciakwa wacitire mukinye Wikinyage ogithukiria ritwa Ojambetie kundu guothe njwiro Ojambetie kundu guothe njwiro Tioro uga tioro Mwigariko Mateke dashine ni haha Toto wa Kiambu Daniel Winston Studios Kayogotora ojambetie nginyare Ndata ciakwa wacitire mukinye Wikinyage ogithukiria ritwa Ojambetie kundu guothe njwiro Ojambetie kundu guothe njwiro Tioro uga tioro Mukoreri niakurihaga wega Tioro ciarie uiganie Na warekie thiukagire musara Mwigariko Mateke dashine ni haha Vampo noyo Ndukirekaga nari mbere gitike Ukiumagaria ndeto ciakwa kuri andu Ndeto toi ndeto cia maheni Nindigagwo ugakiumukare Nindigagwo ugakiumukare Tioro uga tioro Mukoreri niakurihaga wega Tioro ciarie uiganie Na warekie thiukagire musara Iwanyendire tukite kwa nyumo cie Mani wakaire tukanyugeta gwoshiro Tondu nindahetwo kamwe kenyine rwiko Narikia kuina wokire haria nie ndaikaire Ngijuria ritwa riakwa na gwitu mucie Ngimwira wairira gwitu mucie ni gatanga Reka yaku na yakwa kwire ndiratwarana Reke njethe mwanake wa rika riaku aikie Tondu nderora kuonania na ta mwarikwa Ingĩtuĩka njene rĩta yaku gũcanjage Makiti ũrĩa mũkurati Inoro Tukatũkani ũyũ DJ McGeorge Msapiri Na tondũ nĩndakũhete namba cia thimũ Ũthoni wathira nĩguo we wahũrĩire Ũkĩnjũria kana no nyende ũnyino
maundu mothe ni mabe marugamika twabe twigarike. DJ Mac George in the mix. Oyo neta wa hutu na tusi Kinyandi menya goleo iketionge Panjagithirie thayo kiaga gikeno Kenjiga nasya gagota meiroto-ini Uherithagia tario we muciare Suma ya kwĩrĩriko ya gũkuora Gwetha kĩhiki kĩmwetheri beauty kĩega mũno saizi na figa iki kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kajetha na mitambo na ndũnyoneo kaja gatandegeria ya DJ Mac the mix. Baba abakusa wote Riu kwaria ma DJ Mac George niambia gututhakira nyimbo cia mihitwa no nduria wa magegania ni ati aratisha ahiki ahikia cia Kasarani na Mwiki riu aroiga ati ekwenda ahikia kuma Punjab ni tondu ni arikitie kumenya ati nikugite muhiki kirorerwa muhiki uria to Natasha no akuma Punjab DJ Mac George wa mwitikira wega huhe kihuni riu kwaria ma ona Plita no arakwenda nawe no uramwenda uraduthuki gwitikira riu ni wega kugweta wega ta wega ati we DJ Mac George ona kritika uramuona urakwika hinyiririka uga maundu marugame twitikie maundu mothe ni mabe marugamika twabe twigarike. Na riu kwaria ma aiki acio riu tutarite ni atatu no hakiri no ngi ukuonaga akaigua ta ngiguruka etagwo Bulbul ogoro ni ukumwenda uha ihuni igiri riu kwaria ma we ni urikitie kumenya thiri ati murimi wa guku Kenya kana no akuma Kapseret aria maraheagwo ndoo kana no akuma Murang'a aria maraheo mboco cie mboco utiri umwe wao uthuraga ng'ombe igiri ringi na ringi tumahuti nicio ithia ringi na ringi igakundera riu niguo tweherie nganja uga maundu mothe marugame maundu mothe ni mabe marugamika twabe twigarike. Na tondu urekinyira ukoiga uguo ni wega twehererie nganja ati ndugutucambithia wona wanengerwa hikiana wa mbere urie mukombero ucoke oho urie karafu wa gatatu ni ugucoka unengerwo ndoo ta igiri cia njugu mau ni gatagati ka mathaga mari uguthukirwo ukiambata kuria gwitagwo Punjab riu we nawe warikia gwika uguo hakwa pavilion na kadoti ga kurekodi we wakinya kuria no guikaraga mucii ni tondu kwaria ma niwe ugukorwo hikite no ningi ni tugugwethera kanyamu kangi ungithie nako India nari uthii ugatice tugugwethera mwatu hena miatu iraheanwo Murang'a uguthie na mugima Punjab kwarehe wa no hingurire njuke mario mwigariko mateketashine Neta wa hutu na tusi Kinyandi menya goleo iketionge Panjagithirie thayo kiaga gikeno Kenjiga nasya gagota meiroto-ini Uherithagia tario we muciare Suma ya kwĩrĩriko ya gũkuora Gwetha kĩhiki kĩmwetheri beauty kĩega mũno saizi na figa iki Kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kajetha ta
siringi na ndũnyonio kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia. Tukanyona we geretie gũkirĩrĩria ngaremwo ũhĩaga nderu niĩ ngĩrugĩra na gũkoragĩrio kirĩte ta bubu rĩngĩ tũnjino na mbere ya ciana mũndũ anoga nĩ wĩra nĩ athiĩ ribu ndũkegotie ta mbura ya rũhuho gwetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno saizi na biga ĩngĩ kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjega ta siringi na ndũnyonio kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia. Ndarĩ na kairĩtu na getagwo Furora ngĩenda tũhikanie kanjĩraga wanjĩni ngoja kangũthĩte posi ndiahotaga kũmuhu na ndingĩahotire kwaria no ngĩnĩ thoni kũndĩa na ndingĩahotire kwaria no ngĩnĩ thoni kũndĩa maina watu mwendia wa cuma ekota ndiĩtũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtio gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia ndikahe kũririma baba witũ na ndĩ wanu ndikahe kũririma baba witũ na ndĩ wanu. DJ Mac George in the mix waka mũkũnji na ũrameneria my sister Furora nyendeire kũhũra ngita wega kamũgamo mwega twendanire tũtũmanĩte tũgĩkĩhocania ngoro ikĩoya na Davithi amenya ndĩhacia tũiria njĩtaga ndikitĩta amenya ndĩhacia tũiria njĩtaga ndikitĩta ndiĩtũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia ndikahe kũririma baba witũ na ndĩ wanu ndikahe kũririma baba witũ na ndĩ wanu. Andro asiflexiseria oyoma arisukuru kĩrathi kĩmwe kũrĩkite mũngĩona rwathi witũ nĩwoyũkĩteo akũnjiĩra manyitanĩte na peni gaitũ mena mĩtũke kwĩna riboti oko na ihenya twambe tũnũke kwĩna riboti oko na ihenya twambe tũnũke mateke ndaci-inĩ nĩ haha na mũciĩ twakorire andũ aingĩ aitũra o mũndũ arĩ cuguri-inĩ ciake maitho na mwena na itaneciria nĩ atĩa kũrathiĩ nĩho ndĩiguire athuri arĩ makĩng'ung'uana ithe ndarĩho athuri arĩ makĩng'ung'uana ithe ndarĩho menyagĩrĩra rĩrĩ okuorota tema mũtino ningĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩruma Ngai arathima wona wanjĩni anyitĩte ngita ti wa kawaida nĩ kĩũmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo nĩ kĩũmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo gwĩtĩkĩra nĩguo kũrĩkĩa gĩakirĩte itũra igima magĩtigwo atĩa ona maithori matathirĩteo so maitũ Jane akĩrwo ndangĩhota kũmarera reke tũkĩone akĩrwo ndangĩhota kũmarera reke tũkĩone Ngai nĩarĩtha nĩatũrerire na tũkigana mũrori wa ciana iria ciatigwa mũciari muoyo mũteteri andũ arĩa matehoto cio ndakomaga watho wake nĩũthamagia mai irĩma cikawa watho wake nĩũthamagia mai irĩma cikawa
Njagĩrĩra rĩrĩ ũkũrota tema mũtino ningĩ nĩ mũndũ ũrĩ kũngĩruma Ngai arathima wona watĩnia nyitĩte gita ti wa kawaida nĩ kĩũmbe kĩige hau nĩ Ngai abata nakĩo nĩ kĩũmbe kĩige hau nĩ Ngai abata nakĩo Naiambire Adamu na mũhianĩre wake mwe agĩcoka akĩmũiga mũgũnda wa Edeni nakĩona nĩ kwagĩrĩire amũmbĩre mũtumia nĩguo amũrutage ihoru mũhuro wa riũa DJ Mac George in the mix. Ũcio nĩkĩo mũirĩtu atigaga nyina na ithe akahingĩra mwanake matuĩke kĩndũ kĩmwe nake Paũlũ akiuga ti wega mũndũ aikare wiki ũndũ ũcio rekei tũhingagie wendi wa Ngai Haleluya matu-inĩ gũtirĩ aiki matu-inĩ no kũgoca haleluya amina Haleluya matu-inĩ gũtirĩ arũme matu-inĩ no kũgoca haleluya amina Haleluya matu-inĩ no kũgoca na Serubi na Serafi hamwe na araika na ciũmbe inya irĩ muoyo tũgatũra tũgocaga ũcio mwene hinya no hoti miaka ngiri na ngiri haleluya amina Mũirĩtu ũyũ tondũ nĩ ũkinyirie mĩaka ya kũhika na ndũrĩ ũragĩa mũthuri reke wetagĩrĩra mwanake nĩ ũkũrire na ndũrĩ ũragĩa mũtumia matukũ nĩ ngũrĩrĩri caria kĩhiki kĩmwe Haleluya matu-inĩ gũtirĩ aiki matu-inĩ no kũgoca haleluya amina Haleluya matu-inĩ gũtirĩ arũme matu-inĩ no kũgoca haleluya amina Asaka Ola Ngai nĩendete kĩhiko na nĩkĩo tũmbĩiria hiki matũkenagie tũrĩ mũhuro ũyũ wa riũa ona ibuku rĩa thimo 18 nĩriugĩte ũrĩa wĩna mũtumia arĩ na kĩndũ gĩa bata Okora nĩ kũru kũigua atĩ niĩ maina Jimmy kwĩhĩndĩ ngakora nginya nemwo nĩ kuhaiki kwĩhĩndĩ ngakora niĩ nĩmeroragĩrio na maitho ĩya wakwa maina Jimmy no rĩa nyendete aiki Haleluya matu-inĩ gũtirĩ aiki matu-inĩ no kũgoca haleluya amina Haleluya matu-inĩ gũtirĩ arũme matu-inĩ no kũgoca haleluya Yore nĩ hawa nginyire maikia tondũ ona ndĩkoraga ngĩra mũkũrĩra ngĩgwĩciria ũtukũ na mũthenya maendarie ndio ingĩkatĩra wendo waku ngona twarĩ na kĩriga wendo ũyũ waku ngona tarĩ na kĩriga wendo ũyũ waku ngona tarĩ na kĩriga wendo Wendo waku ngona tarĩ na kĩriga This one is Clement Beach Only on the hit house Wĩciragia ngaigua mwĩrĩ gunyĩrĩrĩ kaumia kĩgĩmbĩ kĩa wendo ciki wakwa ingĩkuona kĩrĩa kwĩrũgamaga ngaga hinya nĩ gũkwenda maendia wendo waku ngona tũrĩ na kĩriga wendo waku ngona tũrĩ na kĩriga wendo ũyũ waku ngona tarĩ na kĩriga wendo ũyũ waku ngona tarĩ na kĩriga wanirie hĩndĩ wakua maica ngoro yakwa gĩkũnengera yothe mĩaka 10 ndũraga ngwetereire ndioĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia ndioĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia njokeria leo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro narĩkia kwao na mũthuri Nairobi
akimenya gwĩtaga tũirio twega ĩna gakena akĩnjĩta tũirio twega ngoro ĩno yakwa nĩkwendete nĩwe ũtamenya nĩkwendete maitho makwa makureraga ta maithori na mani wendo maitho makwa makureraga ta maithori na mani wendo mwana wangu thamaki ndũke ũihokie ngoro yakwa gĩkene na mwana wangu thamaki ndũke ũihokie ngoro yakwa gĩkene maundu mothe ni mabe marugame ka twabe twigarike macegariko mateke dashine ni haha Inoro Finest DJ Macjojo Sapiri ngoro ĩno yakwa nĩkwendete nĩwe ũtamenya nĩkwendete maitho makwa makureraga ta maithori na mani wendo maitho makwa makureraga ta maithori na mani wendo mwana wangu thamaki ndũke ũihokie ngoro yakwa gĩkene na mwana wangu thamaki ndũke ũihokie ngoro yakwa gĩkene na ugeithike muno mundu gwitwo mwarimu Mungai Francis wakora gwitagwo Lodia ni kamwingi tu mundu gwitwo Mwangi wa Shosho ageithike muno na mundu gwitwo Tabekarish good morning na mundu gwitwo Simon Kaviro ugeithike muno kuma kura gwitagwo Rwaka wajehia wagakio na mundu gwitwo MC Sonko wagatanga na mundu gwitwo Esther Joseph Rahab Nganga na mundu gwitwo Giga wakwa John Martin na mundu gwitwo Pokma kuma Isli Esther Du akiageithike muno na ageithirie jeshi yothe ya nduthi ya kura gwitagwo gwitagwo Gituru Junction mundu gwitwo Jamrata Jose Sharif Adnas Abubakar Rian usalimike na mundu gwitwo Young Prince mundu gwitwo Charles Kongo usalimike Shalom Bikas Kwambira Baba Jose wa Montana Shop Mithiga na mundu gwitwo Mwashi wa Witaithie Teri Njeri Mama Ketoto na Regina wa Mukorogo John mundu gwitwo Magitopa awe usalimike sana mundu itagwo Magitop I greet you back bwana mundu gwitwo Jessica Irimo na Grace Washira na kagithike na Eliud Kamso Amase wa Irimo ageithike kuria gwitagwo Mathagiro makuria gwitagwo Laikipia arageithirie jeshi yothe ya matura macio sana Wamboi wa Gari na mundu gwitwo CEC Ndungu wa Ngenye asalimike sana na ageithirie ngwataniro yothe ya Kethawa acio ni arutani aria makoragwo matura maria makoragwo magumeirwo ni moritu amageithike muno arutani a Kethawa na macoke marumie manyitie kindu gigwitwo Muthiori bururi umite Okariga mundu gwitwo Ndungu wa Ngenye ningi no wakiri wa gikiro kia advocate wa magoti manene guku bururi-ini au niwe gangwete ni undu wa thu citu ni undu wa thu cia mwigariko umenye ni twithaite na mawakiri nguthi Edito kuria wa Kariera Snacks Morninga Nakuru City VP Akamaua maspika mundu gwitwo na Wakihara Kiganda usalimike sana mundu gwitwo Irogodu
ana mundu gwitwo Fabish Mugo chairman na SCAD icio ni jeshi cia kule gwitagwo Gituro Junction asalimike. Ningĩ mũndũ gwitwo Rachel Jenga, mũndũ gwitwo Flozi wa Irimo, Maka Adams Nyaga na Mary Michael, asalimia wote. Mũndũ gwitwo Wanjiru wa Rusho, usalimike sana. Mũndũ gwitwo Tony Ranini, ugeithike sada. Mundu gwitagwo Joan Shikegwa akusalimu akuma kule gwitagwo Thika Atriza Wango vipi Atriza Wango ogeithike muno na family ya Burua wa Ihenya nao acio ni matigitwo ni muthuri wa mucio cio witagwo Macharia Macharia wa taxi ucio ni wa itora ria gwitu mundu gwitwo Macharia wa taxi na wa itora ria gwitu etagwo Macharia wa ria wa Mburu kana Macharia wa Mburu. Pole sana kwa hiyo familia. Mathiko magakorwo mari ku muthenya wa Tuesday kule kwao kwa ria wa Mburu. Mundu gwitwo Macharia wa taxi niguo ikaine agicoka agithie kule kwa Likana ni ahurukite agathikwo muthenya wa Tuesday. Pole sana kwa hiyo familia yote. Kuma kuri mutumia wake, mamu wao, udumwe na andu wao au na aratake wote tunawaambia pole sana. Mundu gwitwo Macharia wa taxi na kiahuruke horo ogeithike mundu gwitwo Mase Wanjiko Mutito urageithio ni mundu gwitwo kama Maspinje arauga salams na thikũ ici aragwĩta Masishiko wewe kale ati mundu gwitwo Pius Njoro akora gwĩtagwo Gituro nĩngũmũgeithia mũno. Na nĩ harĩ na kana korĩte getagwo Mary Maureen Wanjiru Kimani ka mĩaka 14 nĩ kairĩtu ka grade 9 agathomagira thukuru wetagwo Nyoro Primary School. Korire ta ciumia 2 thiru gatire gacoka kwa muciĩ no ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo matonyo ma kairĩtu gaka ma thukuru nĩ macokire kuonekana. Kairĩtu gaka getagwo Mary Maureen Wanjiru Kimani korire ta ciumia 2 thiru nĩ ka grade 9 ũguo nĩ kuga nĩ ta kairĩtu ga form 1 korire ta ciumia 2 thiru na gathomagira thukuru wetagwo Nyoro Primary School. Akairĩtu gaka nĩ karethwo mũno kwao makĩria matũra-inĩ ma kũrĩa Rironi. Akairĩtu gaka getagwo Mary Maureen Wanjiru Kimani nĩwe gakaranĩrie na aciari ao o harĩa hothe kangĩkorwo. Nĩwe gakũmenyithia mũndũ wothe ũngĩkorwo onete kairĩtu gaka atĩ nĩ kairĩtu gathomaga karĩ grade 9 kena mĩaka 14. Koguo nĩ kĩhoto riboti ĩngĩhũrwo ceceni-inĩ ya borithi nĩgetha konane na aciari ako na toguo wika nĩgetha hihi gacoke thukuru. Matonyo mako ma thukuru uniform nĩ yacokire kĩonekana thutha mũtheri. Nĩwega family yao mũnene na kairĩtu gaka tondũ nĩ karethwo mũno getagwo Mary Maureen Wanjiru Kimani. Ceceni ya borithi ya Rironi Police Station nĩ hũrĩtwo riboti ĩyo. Koguo nĩ kuga atĩ o handũ hothe ũngĩhũra riboti nĩ mekũnyitana na borithi ya kũrĩa gwĩtagwo Rironi Police Station. Toguo wika no ũhũre thimũ kũrĩ aciari yake 0710 77 51 12 hau nĩ ngũcokera 0710 77 51 12 0710 77 51 12. Namba icio nĩ gũteithia kũnyitana na aciari akairĩtu getagwo
Mary Maureen Wanjiru Kimani kamĩaka 14 harĩa karethwo mũno nĩ aciari yako. Yo ndũmĩrĩri ndaheo nĩ mũndũ gwĩtwo Charles Gikunga. Ũgeithĩke mũndũ gwĩtwo Mauro Manchester VP Admiral King'ori Mambo mũndũ gwĩtwo Kariuki Musovi wa Gathambi nĩ atĩa mũndũ ana Admiral aranjĩrire atĩ akoragwo arĩ mũthekania ndĩrenda kũigua ndĩrenda kũigua ũrĩa akenagia andũ nĩgetha hĩndĩ ĩmwe tũrĩmwĩta kũndũ gũkũ tũkũrie iheo iria cingĩoneka cia gũkũ kĩrĩma-inĩ na tũcoke tũmwĩte cousin Jambo cousin Kuzo mũndũ gwĩtwo Sarah Mathenge akũrĩa JKUAT ageithike mũno mũndũ gwĩtwo under 14 agũkunĩkwo upcoming star asalimike sana bawe. Amacio mothe magĩthiĩ na mbere. Tembea Kenya na View Travel niki and tell you your next adventure awaits. Self drives, beach holidays ana kĩndũ gĩgwĩtwo safari adventures nĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ amarĩ ũranengerwo gwa View Travel. Imagine ciringi 1,900 tu ukĩgĩa na mwago wa self drives. Imagine ciringi 20,000 ukiumagara nginya kũrĩa gwĩtagwo gĩcũa-inĩ. Imagine ciringi 20,000 ũgĩthiĩ iria ciĩtagwo safaris. Akenera kĩrĩa gĩtagwo World Game Drive, a vibrant city vibes. Ĩrĩa nĩ hĩndĩ watuĩkania mataũni-inĩ ana ningĩ riũa rĩkĩinĩkĩrĩra, riũa rĩgĩthũa, wone kaũndũ ũtarĩ wona, kaũndũ ũkũririkana emene. Tembea Kenya na View Travel. Kule kwa View Travel aturakuririkania na uhore thimo andike SMS kana WhatsApp 0703254254 au negushokera 0703254254 0703254254 amacio mothe mareme ushare website ya viewtravel.com gatagati kama maundu mangi gukora hau ni lipa pole pole na View Travel. Agwa View Travel no gukuririkania dream, explore, of course, discover. Madogo to DJ Kahoma 254 atukaniri ha DJ Mark George Musapiri live TikTok. Madogo to Anto Santo wawe Rachel M, Anita Kiarie, Vero K, Madogo to Kimani Gushu VP. Turamugeithia muno tugithie na mbere na kindu gigwitwo live au mwigarika live. Mundu gwitwo George Mushemi na mundu gwitwo Wairimo Wanjiru Terry Cake Jin bana ana mogo na Freddy KE Elizabeth Wairimo tunakusalimu sana. Mundu gwitwo Salim David etokugeithia muno Takuna muno hamudu gwitwo DJ MACJ OJ aliu ningĩ dereva wa taxi na kĩndũ gĩgwĩtwo bodaboda rĩu ina mwago munene muno ũranyitwo ũgeni thĩinĩ waguo wa kũrĩhwo commission story kwagĩrĩire iria irakinya 10% agũtarĩ na marĩhi mahithanie ona kana drama. Akũ nĩ gwa kĩndũ gĩgwĩtwo We Go kũu andũ atigana ũrĩ dereva tu ĩndĩ nĩ ũratuĩka nginyagia partner. Agũtirĩ marĩhi mahithanie, gũtirĩ drama, commissions igikinya 10%. Aniguo kuingira thĩinĩ wa We Go urabatara PSV license, good conduct insurance, a logbook, ũndũ na gĩbandĩ. Ũkorwo ũkĩingira thĩinĩ wa We Go na njĩra ya hũthũ na ningĩ njĩra ya mĩtũkĩ. Download We Go app thĩinĩ wa Play Store kana App Store. Ningĩ no wandĩke kiugo We Go kũrĩ SMS number 20425. No wandĩke kiugo We Go
EEGO kuri SMS number 20425 utuike gatagati ka matereba aria mamenyete thiri ria turauga ni wigo akundu ratuika ndereba tu indi ratuika partner wigo. Oh, let's go. Mothe ni mabe maruga meka tuape tuigarike mwigariko mateke dashine ni haha ndagereire no ngiuraga ndugu wa ndugu na sieri barife igisengo ikahunga muruke wa ndugu sielivarive site todhuya ne cia kazini oe wa ndogo kendo kia mu uja baba chimiroriro gira ichiri oi miaka mote baba wewe ndagereire no ngiuraga ndugu wa ndugu na sieri barife igisengo ikahunga muruke wa ndugu ndagereire ugi imwaganu ndakuna kuguru wa ndugu enjugu manene yakuraga nyura makaguru wa ndugu nangetihoka akeihũria kũihũra cũrũ wa ndugu ngamwĩra tema ngatema ngathenga gĩtahiti wa ndugu na muoka na nyũkwa ĩrĩa kũnyina kana nĩ nyũkwa wa ndugu nanire gũgwĩka atĩa na ndĩona twendi haha kũmĩoya nyingĩre ngari thio mũrĩmo ũrĩa ngahoe maĩ ma kũnyua njoke magũrũ karwimbo kari kiwe yarĩria kengwĩre njuguna niĩ nyotete na haha ndĩona ciringi 20 peke yake kotaiguĩte ũhoro mũnene ũhoro ũrĩkũ kamata 200ml na mbao ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ soda ĩrĩa ya kambuni ya Coca-Cola ĩrendagio ciringi 25 rĩu ĩrendio ciringi 20 ai ati ciringi 20 nĩ ũgũkunda soda ya Fanta Sprite ona kana Coca-Cola wacha turauga kamata 200ml na mbao rĩu nĩ ngũmĩona kũndũ guothe ndũrĩ handũ na hamwe ratonya nduka-inĩ ũkamĩaga ndũkĩreke nyingĩre o haha nduka-inĩ ĩno ndĩmĩgũre ĩni na nĩgetha ngũhe ici na ingĩ nyingĩ tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa chonjo. Everywhere you go in Kenya, Coop Bank is there. You go to the east, they're there. You go to the west, they're there. You go to the south, they're there. You go to the north, they're there. The north? Yes, the north. Don't you mean the north? No, I mean the north. The north. The North Mall in Roiro. Ah. Coop Bank's newest branch has arrived at the Nord Ruiru, the new mall along Ruiru Kamiti Road. Karibuni tufanye biashara. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Oh yes, na nĩ thita cia mĩaraho gũkũ kwa Inoro githĩti mahinda mega twambe tũigue matemo mũthuri. Wona twarĩkia kũigua matemo ĩmwe kwa ĩmwe gĩthakia mũico tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Mwigariko Live. Nĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ. Nĩtwo DJ Mark George Msaperi. Nani mwingine thita mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Inoro mĩaraho.
thita cia miaraho go menyithie mamwe ma maria turi namo. Atongoria a dini ya Gĩithĩramu kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morĩtie thirikari kũgatha kamba mbara-inĩ ya njohi kana ndawa cia kũrebia iria ithinĩkanĩte mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ matongoretio nĩ Sheikh Abubakar Beni. Moigĩte ndawa icio ikoretwo irĩ kĩremithia kĩnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũruta wĩra na kũnyita itemi harĩ ũkũria wa bũrũri. O ningĩ nĩ matetetie ikinya rĩa mũmbunge wa Kilifi North nĩwe Owen Baya arĩa gũthengia ndereti ya kũhotomia wendia wa mũgũka ũkĩrĩkana waya gũkorwo ũkĩhũthĩka ta ndawa cia gũtũgũgia mbeũ njĩthĩ. Kwa tukiamua kupambana na madawa ya kulevya ni lazima tujitolee muhanga. Kuna ule mbunge wa Kilifi ambaye alipeleka mswada bungeni kutaka kupigwa marufuku mgoka. Mswada ule ameondoa na hatujui ni kwa nini auondoshe mswada huo. Kwa hivyo tunapotaka kujenga taifa ni lazima tupambane madawa ya kulevya inavyostahiki. Tuangalie kila kitu, isiwe ni tumbaku tu, hata mgoka, miraa ipigwe marufuku katika nchi yetu, na hili ndio wito wetu, inaangamiza watoto wetu. Tuthie kũrĩa Naivasha kũrĩa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ngirigaca nĩ cakaĩte wĩici wa mĩgũnda ĩrĩa ĩkoragwo ĩigĩtwo keheri-inĩ nĩguo kũhũthĩka gũtabania ũthuthuria wa maũndũ megiĩ ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Kamĩtĩ ĩyo yugĩte rũhonge rwa Karo nĩ gatagatĩ-inĩ ka honge iria ihutĩtio mũno nĩ ciĩko ici, ũndũ ũrĩa ũhotomete ũthuthuria wa rũhonge rũu. Kamĩtĩ ĩyo ĩracerete kũrĩa mwena wa Naivasha ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena ũcio Ngigi wa Nyamũ aratarĩria. Icera-inĩ rĩa kamĩtĩ ĩno ya nĩtegi urimi ruhonge-inĩ rwa Kaldro mwena wa Naivasha nikuo maheanĩte mateta makuga kwĩna wongerereku wa riboti cia gwĩtahĩrwo kwa mĩgũnda ya ngirigaca. Senator David Wakoli ari hamwe na Senator wa Gĩthumo Tom Ojienda ũndũ ũmwe na Senator wa Embu Alexander Mũndĩgĩ marauga wĩgwatĩrio ũyũ nĩ ũragagia mĩhang'o rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi. Land meant for the Ministry for Agriculture and Parastatals under our committee to be grabbed by other government agents, by individual agents or politicians. Yes. We will not allow, and we will do a catalogue of all that land and demand the Ministry for Lands to procure title deeds for those properties and ensure the institutions run independently for the people of Kenya. As we have said, let us also ensure that we protect the land on which Kaldro stands. Land grabbers, please keep off this institution. Hapa tuko wako na karibu more than 3000 acres, lakini katika Karo system vile tumesikia na wakubwa wamesema karibu eka 1500 imeshukuliwa na mataberi. Ningeomba serikali kuu iweze kusaidia na pia court iweze kusaidia ndio iweze kuwezekana hiyo mashamba iweze kurudi, kwa sababu wanasema wakati waenda kotini inakuwa ni shinda, na pia ile mashamba kuna watu wamejenga manyumba kubwa, sasa imekuwa ni shida. Maseneta aya oho ni macakaĩte kũnyihirio gwa kĩgĩna kũrĩ rũhonge rwa ngirigaca makiuga ũnyihu ũyũ wa mbeca cia mahũthĩro na makĩria cia gũtabania mĩhang'o ya ũthuthuria ũrĩũka kwagagia bũrũri matukũ megũka. Abitha mũrũgamĩrĩri wa Kaldro Naivasha Samuel Boko akiuga nĩ maretha njĩra cia kũnyitanĩra na honge itarĩ cia thirikari. So we will work with all the agents in the Ministry of Agriculture to be able to deliver on their mandate. Money is never enough, but we'll do much more with what we have. But we are working with partners to see how we can address this. The cost of inputs is also going high. When you talk of, for example, the drug, the raw materials that we are getting for the feed sector. Ruhonge rũrũ rwa Kaldro Naivasha rwĩna makĩria ma ĩka 3,000 cia mũgũnda, no kũratuĩka hakuhĩ nuthu yaguo nĩ wĩgwatĩirwo nĩ andũ angĩ na njĩra ya ngungo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigi wa Nyamũ. Thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mío, loco. Alililili on fire. Too easy. Kasikia vibaya uko kweli. Sabi girl no they too like dogs. Zimshika waki.
everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter anyhow me can you go fine, can you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka, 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 yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda. Jumamothi mundu okagwo akiinagira kumomothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke handa mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue kendo kĩũru mũno agagũcenjia twĩkaga mũrogi. Na angĩgĩkorwo ndũĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamu mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtia ũguo rĩ gaimagara na rũrũ igakonuma rĩngĩ reke njinũke na ndũkangũtheringia korwo nĩ ũĩ Ngai. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ mwene nyũmba nĩ aretie rent mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haya kuguo kwĩna MyMobi ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi chapa bila drama uko sorted. Here we go. Jitekeria ngũrie kĩũria we ndereba wa taxi kana boda boda bas ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ royo no ritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku gathũkũme rĩrĩa ũrenda ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kuma tarĩki 21 mweri wa 5 nginya tarĩki 18 mweri wa 6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũyũ tarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level
3 na 4 kaunti-inĩ ya Nyeri. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyĩria ũcio ũngĩ. Nĩtũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana twarĩrie kũgerera email research@kutrrh.go.ke. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Watongoririe Musa na etuwekia mwaki ilereima besi. no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Mio loco. Alililili on fire. Too easy. Kaske vibaya uko kweni. Sabigano they too like God. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in a home. Kaya gafa. Kaya love it and a covenant. Anaweza kulicheza Sagaruba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Mwĩgarĩko mateke ndaci-inĩ nĩ haha, maũndũ mothe nĩ mambe marũgameka, twambe twĩgarĩke. Inoro's finest, Jojo Saperi. DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ Mac George Saperi. DJ Mac George in the mix.
gĩtũma tũnyararane. Weniũĩ na matũtire nyina ũmwe, ona ningĩ kuna tũtire rũrĩra. Nĩkĩrĩkĩ ũige twaithanirie, tũgĩtuĩka ithuerĩ no tũtũranie. Ririkana nĩ wendo watũranirie, wendo nĩguo watũtuire kĩndũ kĩmwe. Nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ, tondũ nĩguo gĩtũma tũnyararane. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩre. Twanutire kũrecaria kwa hinya, twendanire nginya ngĩkũrũmĩrĩra. Nĩwakĩhokera indo ciaku waniĩ, na nokĩo ũiguaga ngĩtanio nawe. Ririkana nĩ wendo watũranirie, wendo nĩguo watũtuire kĩndũ kĩmwe. Nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ, tondũ nĩguo gĩtũma tũnyararane. Maratathikĩrĩriai ndĩmwĩre, watandaĩ thĩno nĩangariũko. Ngai ombire andũ arĩa maigananĩtie, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ. Amwe magĩtanyonera mũru, matiendaga kuona mũndũ kwĩhota. Ũiru maingĩ ona matinaga toro, ũiru nĩ kĩhumo kĩa ũragani, ũiru nĩ kĩhumo kĩa ũragani. Ũiru nĩ ũtũmĩte andũ maninane, inyorogi wakanga nĩ ũkũheo, wakanyũmba njera nĩ mama njoru, nĩũndũ wa ũiru magakũragithia, nĩũndũ wa ũiru magakũragithia. Angĩ mararaga magĩthiĩ ũgai-inĩ, inijeni nĩ ndigacoke kũina. Mũirĩtu ũyũ nawe mwanake ũyũ, mũrango ũyũ hingũrĩirwo nĩ Ngai, mũrango ũyũ hingũrĩirwo nĩ Ngai. Ĩni Ini mwendo ndaiga kwandĩkĩre tũmarũa, tonini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ inya, wakerĩ ndĩna gĩkĩro ngĩkwĩra nĩ ngwenda, na nomenyereire wendo ũrĩa witũ nawe. Njakiri nĩ mwendwa ndaiga ngwandĩkĩre tũmarũa, tonini wa mbere nĩ ngeithi. Rĩu kwaria ma DJ Mark George nĩ ambia gũtũma tũmarũa tũtũ aretua atĩ aratũma kũrĩa Mũrang'a, no ũndũ ũrĩa wĩ wa ma aratũtũma kũrĩa Punjab India, na kwaria ma aratũmĩra Tata Salia, agakira ũguo akarigwo nĩ ta kĩangĩiganania na Tata Salia, nĩ ahuhe kĩhũni. Kĩu nĩ gĩa gũtũma wendo wake kũrĩ Tata Salia, nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie kũmenya atĩ gũtirĩ mwĩthĩ mũkĩa, no na ningĩ nĩ arĩkĩtie gũtaũkwo nĩ kaũndũ kangĩ, atĩ Tata Salia nĩ mekũhota gũtũrania na wendo gũtarĩ na ngũrũkũri kana thogothogo. Rĩu DJ Mark George ongo nĩ wekĩra mũkonde, hũra nduthũki. Rĩu kwaria ma nĩ wonania hatarĩ nganja nĩ ũkoretwo biũ ũkĩhitha atĩ ndũrenda Tata Salia, no nĩwe ũkoretwo ũkĩenda gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. No ningĩ nĩ tũgũkumagarĩria na Natasha nĩgetha Tata Salia wona aremwo nĩ maũndũ, nake Natasha akoherera ongorwo nĩ wetĩkĩra uga maũndũ marũgame. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Rĩu we kaũndũ karĩa ũrĩkĩtie kũmenya nĩ atĩ Mũrĩmi Roko kana International gũtirĩ ũthũraga ng'ombe igĩrĩ, ithatũ kana inya, rĩngĩ na rĩngĩ tũmahuti nĩtuo tũnyihaga. No na ningĩ kĩrĩa kĩa mũthingiti athiũri othe kũhikania nĩ atumia othe kũhika. Ũka rĩngĩ
Jaro, jaro. Ni mwendo tiga kwandikire tumarua munini wa mbere ni ngeithi nyingĩ nginya na gĩkeno gĩkwĩra nĩ kwenda na no menyereire wendo rĩa witũ baby akiri ni mwendo tiga kwandikire tumarua munini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ nginya na gĩkeno gĩkwĩra nĩ kwenda na no menyereire wendo rĩa witũ baby nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie nĩnjũĩ mũnyeti wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa ngĩra ngũkwĩra ũgwatio gwatĩrĩirie baby ĩno gũtirĩ kĩega kiumaga hega nĩnjũĩ mũnyeti wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa ngĩra ngũkwĩra ũgwatio gwatĩrĩirie baby ĩno gũtirĩ kĩega kiumaga hega nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie komisaga meciria makanyingĩhĩra toreka njĩra nyumagare kĩehanyu ona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona toreka njĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra imwe ngũmicaga meciria makanyingĩhĩra toreka njĩra nyumagare kĩehanyu ona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona toreka njĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie kĩara kĩmwe nĩũĩ gĩtirĩ kĩoraga nda na mũtwe ũmwe ndari naguo ndwatũraga ithaka tokĩo ndĩũragia mũthenya ũyũ ũgakinya-rĩ njakiri-inĩ wĩtwo wakwa njĩtwo waku kĩara kĩmwe nĩũĩ gĩtirĩ kĩoraga nda na mũtwe ũmwe ndari naguo ndwatũraga ithaka tokĩo ndĩũragia mũthenya ũyũ ũgakinya-rĩ njakiri-inĩ wĩtwo wakwa njĩtwo waku nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie njakiri-inĩ aria wa Jaro maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke Inoros Finest DJ Macjoji Msafiri Tiremeridaga gĩthĩ woiye ta gĩcaka cigo nĩendera gwana ciari mĩaka yathirire ũmũthĩ wĩingĩrĩ mũgate kana ĩ mũte wa matunda ũrĩingĩhota ngatuaĩ rĩu ndingĩrathĩnĩka ũrĩingĩhota ngatuaĩ rĩu ndingĩrathĩnĩka wanyĩraga wũithome ndamociari tũmbĩaĩ nocianĩonaga tarĩ ũndũ nĩkwĩiba nĩ mũgima mũthĩ ũingĩcoka mwana nĩngĩcoka cukuruĩ tondũ maica nĩ maritũĩ tarĩa niĩ ndehĩraga tondũ maica nĩ maritũĩ tarĩa niĩ ndehĩraga ndonaga tarĩ na ũiya yumara ũua na thĩndona rĩrĩ nini ngĩthiũrũrũka no tũkũmwe rĩu yaigandire ndamatia na ineria ĩnekire na rũrĩa nyethagwo nĩ ndaitũ tene tene ndĩone
Ngereko mateke dashine ni haha. Koratoro ni murugaru tamani mora igoroe igana tonge na pesa na sete aitikianaka Gari kwa gire gitanga gitengagio ine mutheni Nyakamu aitikiae na katuta kiganana Nyakamu aitikiae Akigiki kiabiria tukaiguithania Imaria maitu mane karaboda Indo cia baba ndigigwitira makambe Tucaria ciakwa baba henjitiage cietha Maundu mothe ni mabe marugame ka twabe twigarike Inoros finest DJ Macjoy Msapiri Akigiki kiabiria tukaiguithania Imaria maitu mane karaboda Indo cia baba ndigigwitira makambe Tucaria ciakwa baba henjitiage cietha Indo cia baba ndigigwitira makambe Tucaria ciakwa baba henjitiage cietha Kiroha moru unyitaga ndwanyina mwe Mahitanage makigaya indo cia ithe Nĩwaciarirwo kĩrerwo no kĩgimara Wĩime ikeno ũtokia thũkũ na nyũkwa Nĩwaciarirwo kĩrerwo no kĩgimara Wĩime ikeno ũtokia thũkũ na nyũkwa Oi baba Mironia indo ici cigongo cionekire ata Ati mũthombu no kũrĩmia macamba-inĩ Akĩrĩmia cia thũgũrĩ cia kũigana Indo irĩ hinya mwanake thiũhethe ciaku Akĩrĩmia cia thũgũrĩ cia kũigana Indo irĩ hinya mwanake thiũhethe ciaku Ngereko mateke dashine ni haha. Tajoke kĩhũngĩirũa Naime no mĩago mũkĩhanĩro nda cianyu Mũikanagĩrĩria njohi thũke mũrwaru Kĩgumi to rĩrĩa mũndũ akĩgĩikia mũhwa Mũikanagĩrĩria njohi thũke mũrwaru Kĩgumi to rĩrĩa mũndũ akĩgĩikia mũhwa Ngai Ngereko mateke dashine ni haha. ya wenda Kambeayo Agwore ongeninya Gere mituki Waisio makombeini Mesekora Kaiwaga isokulu Tega imatu Tunano igatuna Nemosioe Esio itomaga igwa Mugunda ikikabuke Tunano igatuna Nemosioe Esio itomaga igwa Mugunda ikikabuke Idioma Ondo toe Orurwa gajao Rwonero wauka Wekwenda twekemu Kamimoge Okamaganaga Igeria jau Lunano igatuna Nemosioe Nesio itomaga igwa Mugunda ikikabuke Lunano igatuna Nemosioe Nesio itomaga igwa Mugunda ikikabuke Swadi
ino Waragane ando ethene ituge Nio thabu luna noiga luna Emosio desio itumaga igwa Ubume kikauke luna noiga luna Emosio desio itumaga igwa Wana wewe wakwa Iga wasi Toro inene kwendete na dirikisa Iga wetigera Ando keakisi Kanyereka mwene Gatimu iragia koro Neragewe wakwa Ona mawe wakwa Ona mate kwenda Mere meringiririe na nimekume Meragewi wakwa Ona mate kwenda Mere meringiririe na nimekumenyera Kuja Nigeriko mateke dashine ni haha Riu kwaria ma DJ Mark George ni oka no ndungi Niambia nginya gutwitira Niambia gutwinira nyimbo cia hikia cia kuma Punjab No riu ningi guku Kenya kwina hiki mehothete Nukoiga ati DJ Mark George nĩ gũbatara gũthiĩ Punjab Nĩ tondu wĩcirie ũhoro wĩgiĩ mũhiki wĩta kũrĩa gwĩtagwo Ng'arua Laikipia Kinamba augĩte akehĩta tarĩu he mũhiki umĩte itũra rĩtagwo Matharigo rĩrĩ kũrĩa Laikipia etagwo Wairimũ Ariga DJ Mark George ndagethe mũhiki kuma nja wa Kenya nĩ tondu we nĩetĩkĩrĩte kũmũhikĩra DJ Mark George nĩ ahuhe kĩhũni kũhikia Wairimũ rĩu kwaria ma basi Rachel Njenga arĩigua hũre nduthũkio mũhikie ũcio ndona ta wa mũrega nĩ gũkorwo hanene he mũhiki wĩ haha Thĩka etagwo Joanshi Kĩgwa arauga kĩhũni tu etĩkĩre kũhika kuha rĩu kwaria ma hakĩrĩ na mũhiki ũngĩ ũmwe wĩ harĩa Mũrang'a Kangĩma etagwo Wanjirũ wa Warũcũ aroiga wauga maũndũ marũgame ndarĩ ũndũ ta nganja ekũhika ũmũthĩ maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke rĩu kwaria ma nĩ wonania atĩ nĩ ũrathura ũrenda airĩtu arĩa akũrakũrũ kidogo no rĩu ningĩ Wanjirũ wa Karũri aroiga gũgwethera mũhiki wĩ kũrĩa Island wĩtagwo Shirũ ũthiĩ kũu ũtindage ũgĩtubĩra no nawe no mũhaka ũhũe kĩhũni mbere ndaya rĩu kwaria ma kwaria ma DJ Mark George nĩ agũrũkio nĩ ihũndi aigua nĩ egũthiĩ Island atiha Nigeriko mateke ndacine nĩ haha no ningĩ kĩa mũthingi nĩ atĩ nake no mũhaka akĩoha indo ciake wega nĩ tondũ rĩu agĩthiĩ Island kwaria matiwe gũkorwo akĩhika rĩu hau nĩ athiĩ akahikania na ambia gwetha indo kũndũ kũrĩa kũhikaga no kwa Rachel Njenga kũrĩa Iraq Baghdad kũu ndarĩ kĩndũ arendwo ethe gũthiĩ mwekwe mwe tu ahike nĩ ahuhe kĩhũni ongo nĩ ekwenda kũhika rĩu kwaria ma DJ Mark George aiguĩka ta arenda Wanjirũ wa kũrĩa gwĩtagwo Kangĩma na ningĩ Wanjirũ wa kũrĩa Island no ningĩ nĩ egũkiumagario na mũhiki ũngĩ ũmwe wa kuma Punjab wĩtagwo Kiritika auga maũndũ marũgame tũmenye arenda atumia atatũ maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke rĩu kwaria ma DJ Mark George arenda ahiki atatũ nĩ amenyete wega ta wega atĩ mwendika gwacĩ gatungu we nĩ kwenjera nĩ arekererie tũthiĩ kwao wewe wakwa iga wasi toro-inĩ nĩ kwendete na ndirĩkĩcia iga gwetigĩra andũ akĩakisi kanyereka mwene gatimũira
koro Eragewe wakwa Ona mate kwenda Meremeri kirie na nimekumenyera Ukanage tanja Anoge na kiuria Ukiugande wako Menya atirika sio Kondo gakeoa Nikoyora kareina Nakwendire kekibiria Na dieria gilioke Eragewe wakwa Ona mate kwenda Meremeri kirie na nimekumenyera Mudogo Tomurage wa Jimrand Security, Jimrand Global Security. Agaithike muno agane akaheana ogiteri ndio hiki munene wa Mudogo to DJ Mark George ndio akaheana ogiteri free of charge kule gwitagwo Punjab India ni tondu kule gwitagwo gwa kindu gigwitwo Jimrand Security ni mariketie kumagana nginya wa bururi ni uhoro munene atu Mudogo Tomurage agaithike muno kule gwitagwo Meru Ucoke ugeithike muno Mudogo Tomura wa Manchester Mudogo Tore choke mutho na kirauga kwi mutumia muthingati wa guild witagwo Hana wa Giciriri ni atigitwo ni muthuri wake witagwo Frederick Giciriri Ngawa agathikwo muthenya wa Tuesday tariki 10 pole sana kuri mutumia ucio na by the way ni wega tukuhutiria ati kuri na githomo kinene muno kuri kwa mundu gwitwo muturi wa muiru itura ria wai kuri gwitagwo Ikino kwina githomo muthenya wa umuthi na muthenya wa rucio no gugakorwo na githomo kurumirira gikuo kia baba wa muturi wa muiru kuri gwitagwo wai itura ritagwo wai rikuria kundu gwitagwo Ikino githomo gigukorwo kuo thaa 9 cia miaraho kwao mucii anaguo rucio githomo gikambiriria thaa 8 cia miaraho kuri itura ria wai Ikino nigetha namo mathiko magacoka gukorwo ku muthenya wa Tuesday niguo gwakorwo na mathiko amababa wa muturi wa muiro witagwo muiro wa muturi igongona rigakorwo ari thukuru witagwo Ikino Primary School kiharo-ini gia Ikino Primary School ni kuigongona ria mathiko rigakorwo anamo mathiko marumirire gwake mucii itura ria wai muthenya wa Tuesday athie na mbere na kuhuruka horo ithe wa muturi wa muiro witagwo muiro wa muturi ucio turauga it's a glorious iconic departure ani tondu miaka 90 ndionagirwo mwago ugeithike muno mundu gwitwo Mbugua wa Kamaja ugeithike muno akuba kule gwitagwo Njororoko ani tugugwetha muno twina Mark George tuone kana utigitie indo cia kuma Ciaro mundu gwitwo Alex wa Jamii vipi mundu gwitwo Sun City wa Matara ndakuona muno mundu gwitwo Flipper Paul mundu gwitwo Kamau anyira ngari niguo tumwitaga matura-ini amatuko maya tumwitaga Baba Njeri mundu gwitwo Flipper K ni rutite wira munene tu mundu gwitwo Flipper Paul kama thiko ici tumwitaga Baba Njeri mundu gwitwo Kezia Kim I greet you back bwana auga gwithirie mundu witagwo Hana Kinga kuma gwita kuria gwitagwo Gakindu mundu gwitwo Jona Waira Ndungu mundu gwitwo Joy Diana Ateri Njeri Ani Njeri vepe urauga uko ndani kama criminal mundu gwitwo Marmal uidhinie kuria gwitagwo City Steady mundu gwitwo John Berere
Wewe tugeithie mutumia kwitagwo Salome Ng'endo na family yothe ya Wainaina igeithike kuri ri mundu witwa Mwashi wa witeithie vipi urauga wikuo sada maundu mothe ni mambe marugamika twambe twigarige Inoros Finest DJ Majoji Safiri DJ Majoji in the mix. Yehova wanyambia muriano waku hiringi mapana ni thĩinĩ waku ũnjĩraga ndaguna methanĩ ciaku cia kwakaĩra wakĩo injikareta comba ũnjĩraga ndaguna methanĩ ciaku cia kwakaĩra wakĩo injikareta comba Dekaba, ikareto maizando nini Natwesama, ano letanga gogo Nakiukira, madena makoreire maido Nakikoma, gakomata mudiko sure Nakikoma, gakomata mudiko sure Ukoma itarete Wewe Maniko, makune manjeraga wega Ndigwa bata, wanyumbire na moko maku Ngarigo, ndĩkĩora kĩrĩa ngangĩcae Ndĩbunjereho, ũnengere kĩrĩa gĩgĩakwa Ngarigo, ndĩkĩora kĩrĩa ngangĩcae Ndĩbunjereho, ũnengere kĩrĩa gĩgĩakwa DJ Majoji in the mix. Dekaba, ikareta maisato nini Natwesama, ano letanga gogo Nakiukira, madena makoreire maido Nakikoma, gakomata modika sure Nakikoma, gakomata modika sure Nijegate kungara mode mwega Oyunde wako ingere milionera Etumia ya mea wone keuka Ayatumia ngiri nesagurite Noe wahanie mwako uruja Tumia wenge yata kukudeja
ici nyugati Suga kuria thamaki na mukoroko Tukamerie ndi tuange mathiko Menya kuria thamaki na mukoroko Tukamerie ndi tuange mathiko Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Akatu nĩ tetetie ikinya rĩa thirikari rĩa kũhũthĩra kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba cia ngarama ya thĩ na tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere. Niĩ tinie ndenyitĩte mĩgwate mũmbunge wa Juja George Koimbũri kwagithia kĩene rĩa maroiga nĩwe wenyitĩte ngero cia ciana kũnyitwo mĩgwate kwĩhĩrĩria kũrĩa Nyandarua amacio na mangĩ maingĩ marĩ kwĩnoro mĩaraho thaa mũgwanja mothe na Ng'aci Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ndanyota ũguo mwathani-rĩ ngwĩka atĩa na ndĩona twendi haha kũmĩoya nyingĩre ngari thio mũrĩmo ũrĩa ngahoe maĩ ma kũnyua njoke magũrũ Karũimbo kari kiwe yarĩria kĩngwĩre njuguna niĩ nyotete na haha ndĩona ciringi 20 peke yake kota iguĩte ũhoro mũnene. Ũhoro ũrĩkũ? Kamata 200 ml na mbao. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ soda ĩrĩa ya kambuni ya Coca-Cola ĩrendagio ciringi 25 rĩu ĩrendio ciringi 20. Ai ati ciringi 20 nĩ ũgũkunda soda ya Fanta, Sprite ona kana Coca-Cola. Wacha turauga Kamata 200 ml na mbao. Rĩu nĩ ngũmĩona kũndũ guothe ndũrĩ handũ na hamwe ratonya nduka-inĩ ũkamĩaga. Ndũkĩreke nyingĩre o haha nduka-inĩ ĩno ndĩmĩgũre. Ĩni na nĩgetha ngũhe ici na ingĩ nyingĩ tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Chonjo. Everywhere you go in Kenya, Coop Bank is there. You go to the east, they're there. You go to the west, they're there. You go to the south, they're there. You go to the north, they're there. The north? Yes, the north. Don't you mean the north? No, I mean the north. The north. The Nord Mall in Ruiru. Ah. Coop Bank's newest branch has arrived at the Nord Ruiru, the new mall along Ruiru Kamiti Road. Karibuni tufanye biashara. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Nĩ mabe maũndũ mothe nĩ mabe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Inooro's finest, DJ Mac George Msafiri. DJ Mac George in the mix. I never promised you romance, bwana. Keep calm. Keep calm. Tukimalizia. Never said that bye. Wewe. I never promised you a thing, and I'm not turning. But I would put no one above you, and you will always know I care. As long as you will let me love you, I'll be there. You ask me, could I love you more? There's only you that I adore, but you're not believing. No would I ever break your heart. I couldn't bear to be apart, so I'm not leaving. Cause I would put no one above you, and you will always know I care. As long as you will let me love you, I'll be there. Mwigariko, mateke dashine, bihaha,
Say no to apartheid. Say no. Yes, wanna say no to apartheid. Never be the mother of oppression, but soon you'll be dead in glory. Oh, Soweto. The world's watching. Say no to apartheid. Say no. Soweto. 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 Sema, sema. Say no to apartheid. Please do. Say no. They're putting all the kids them in a detention. They're burning all the villages with no conscience at all. Them plan foreign press, we now get the right news loud. Say no to apartheid. Say no. Woke up and look at poverty this morning. Say to poverty you can't stay in a yard. Come on. So me take up the cutlass and start to do some farming. While some man left them country from early this morning. And knocking on the door. Zimebakia. Oi, oi, oi. Chapati za kina deno zimeba. Baba. You hungry? Baba. Yes. If you are your Baba kusa mapepo baba. If you are your woman and you pick me hungry. Wewe. Woke up and look at poverty this morning. Say to poverty you can't stay in a yard. Come on. So me take up the cutlass and start to do some farming. While some man left them country from early this morning. Poverty knocking at the door. Poverty knocking at the door. You know what they love. Poverty knocking at the door. Mwigariko Mateke Dashine ni haha Inoros Finest DJ Mac George Msapiri DJ Mac George in the mix. Mahudu mode ni mahbe maruga meka Tuabe tuigarike I don't wanna lose my true love. Don't wanna lose my true love. Oh. Sing, I found my belongings neatly wrapped up and packed in a scandal bag by the gate when I got back. I don't know how she found out where I have been, but to lose a love like hers would be a sin. So tell me, are you really gonna mash up with love life? Over one, little mistake. Are you really gonna mash up with love life? Think it over, darling, give me a break. I don't wanna lose my true love. Inoros Finest DJ Mac George Msapiri Mwigariko Mateke Dashine ni haha Just a little smile. Give me a little smile. That's all I ask of you. Give me just a little smile. We got a message for you. Hey bana, give me a little smile. It's a sunshine reggae. Tukimalizia bana Mac George, si wewe
bana wi bana, tunamalizia ngoma ni ya laid back reggae, Sunshine Reggae. Ndio. Atiriri nagithio muno ni mwalimu Jagan, agithio ni mundu gwitwo Gashohe Between. Gashohe vipi? Anasema kusalimia sana. Agithio muno ni mundu witagwo Mwangangi Musili. Agithio ni Alex wa jamii. Na agithio ni Jabe gitagwo Under 14. Under 14 vipi? You know Under 14? Amenshon kusalimie. Ndio. Na amesema amependa kupenda. Kabisa. Ali muthuri murata wako witagwo Waweru. Akoragwo kule gwita Umoja Serious. Umoja Limuru. Serious. Okay. Anasema kusalimia kila wakati. Anako gaithitio muno ni mundu gwitwa Wanjiru Karori. Akwa kule gwita Denmark. The Danish Diva. Banawi. Alikuwa amesema kusalimie salamu za dhati. Umezipokea? Kabisa. Weekend ndio hii Buda. Na umesalimia na Gabriel Kimani the Great. I greet him. Na mtu mwingine, wacha niangalia watu wa bana. Wacha ni wacheki. Rona shula bila mwalimu. Si shule bila mwalimu. Bana, hizo ni story gani tena? Nimemsalimia. Bana. Mundu witagwo Githaigani ndakuona, mundu witagwo Wainaina muno wa Kasarani, Wainaina Biggie na Caroline Mudone. Yes. I greet them. Sana. Tunawasalimu. Leo weekend imejipa. Form ya weekend ipo haipo? Mimi kama kawaida kesho bana usio hare ya Club Kawash Kasarani. Ndio. Gakorwo. Ndio. Ligithia rwimbo kuma thaino cia hwaini. Club Kawash Kasarani. Bana takuwa hapo. See you bana. Sinaona Mdenge amefika. Amejaja kwenye amejaja mwenyewe. Bana Mdenge vipi? Poa sana Kidenge. Karibu sana Mboiji. Thanks so much. Tunashukuru kukuona. Same here. Atiriri tucine riu. Hatiri udogi. Ogena ihinda riega. Thank you. Ucire mundu gwitwa Mboiji ni wetogũcira nake kwambĩrĩria riu. Onginyagia muda wa thaa 10 cia hwaini. Riu ukigena mahinda mega. Buda tuondoke. Si ndio? Ina nije tako DJ Mark George Msaperi. Nani mwingine wewe? Nani jitako juguna muge na mahinda mega. Riu ari thaa 7. mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meci